best quality na best marketing campaign. Magakwira ati cabaci cia mutu wao wa Lea Premium Flour ni cabaci njororo, mandathi magoka wega. Ogo ni urenda kuruga kindu gigwitwo thabutha, manda igakorwo ni irarekania. Kuri mutu ungigeria kuruga naguo thabutha ikorwo nginya manda ni kamutu karia gekagirwo hare iguru ni karakorwo nginya gagitaruka. Cabaci kana mutu wa Lea ni mutu wa mwanya. Ni makire na mutu wa Lea Premium, uri wa ngima no uri wa ngano, na magaikwira Christmas ino tumira mutu wa Lea kuma kiganda-ini kia New Palea Millers. Atiriri, mugunda waku ndwakiagira muno, kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugunda naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega, kayirongereire andu a wira. Acha, nenie mutumia wakwa na muruti wa wira umwetu. Maheni. Niĩ ndironire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga Lipa Part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Uroire ĩrĩkũ we? Niĩ ndĩroire Tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya Power Saw na Brush Cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Ya timuswe woiga ati ndoiga atiriri ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa thigũkũ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo tũgĩkũngũĩra, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo ati nĩ ũkũrĩa kĩrĩa ũterĩgĩte. Rĩngĩ nĩ wĩrĩgĩte cabaci, no cabaci o wamĩrĩa ndunaigua tarĩ cabaci ya mũthemba wa mwanya. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũtu ũrĩa wahũthĩrire. Rĩu kĩganda gĩtagwo New Palea Millers, na waigua nĩ new nĩ kĩganda kĩerũ, koguo kĩrahũthĩra maũgĩ marĩa meru muno, na gĩtagwo New Palea Millers. Nĩ makĩrĩ na mũtu wa mwanya wĩtagwo Lea Premium Flour. Wa mbere ni wega magucokerie ngatho ta Lea Premium Flour, tondu kahinda-inĩ gaka nĩo makoretwo mahetwo ngerenwa cia best premium blood na best quality. Mena ngerenwa ĩyo, ũngĩkĩigua ũguo ndũmenye nĩo mena mũtu ũrĩa mwega mũno, mũtu wa kũruga cabaci, na cabaci ĩkororwo. Harĩ cabaci ĩngĩ ũngĩrĩa harĩa gatagatĩ gakorwo yũmĩte atĩ ona ũngĩmĩgũtha ũguo na gĩkereco nĩ gũikia ningĩ kĩndũ kĩhana gĩkereco kĩngĩ o ta kĩu uma nakĩo. Na njĩra nguhĩ, ona ũngĩaga kũmĩrĩa na gĩtoero kĩna thubu mũingĩ, ĩno nĩ gũgũtheca, tondũ ndũhũthĩrĩte ũrĩa mũtu ũrĩa wagĩrĩire, na mũtu ũrĩa wa mwanya mũno wa cabaci njororo wega, mandathi mega, nĩ mũtu wa Lea Premium. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, mũtu namba ĩmwe nĩ mũtu wa Lea, na wagĩthiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra wagũra mũtu wa Lea kuma Palea Millers. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyiria ucio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi, kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Thaa igĩrĩ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 27. Ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Kamũira mũhĩa wa Maina tũmenyithĩtie mohoro marĩa arĩ namo kana marĩa ũkorwo agĩtũrehera. Nĩ wega naniĩ ngwĩre rĩu nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Hagaria Christmas Edition, na haha nĩ harĩa rĩu tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na kana tũgakorwo nĩ mahinda ma thigũkũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngakũria nĩ ũkĩũĩ Inooro wega nĩ wakĩingĩra thĩinĩ wa thigũkũ. Tondũ gĩtũmi nĩ tondũ twĩna kĩrĩa gĩtagwo changamkia Krisi. Guchangamkira Krisi nĩ harĩa gũkorwo nĩ ũyaine na Inooro no gũcokia kĩũria hau
ugacoka ukaheo points, na points ici ciothe nĩ igũtukanĩrwo, na tarĩu ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ ngũmwĩtĩra ciringi nuthu milioni, na by the way thutha wa ndagĩka ta 40 njĩtĩre ũngĩ 100,000, no thaa inya yatigaria ndagĩka 5 nĩ nuthu milioni. Tonga nĩ ũrathikĩrĩria, na hihi tonga nuthu milioni ĩgũkorwo ĩ yaku na no kũmenyana na Inoro. Ndue thimũ yaku ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Harĩa ũkũrengerwo ciringi 100 na wekĩra pini yaku ũmenye nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano, na thutha wa gũkorwo atĩ thaa ĩmwe ũmũthĩ nĩ nuthu milioni, thaa inya yatigaria ndagĩka 5 icio no nginya ngwĩtĩre, no mbere nene hena 100,000 na nonga nĩ ciaku. Star 236 star 2 hash. Ũngĩkũmenyithagia atĩrĩrĩ, ti thigũkũ hĩndĩ ya thigũkũ ndĩkĩhananaga na rĩngĩ wahota gũkorwo thigũkũ yaku ndĩragũkaga wega na gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩragũkaga wega rĩngĩ hihi nĩ mũtu ũrĩa ũtagĩrĩire ũrakoragwo ũkĩhũthĩra. Thigũkũ na by the way ndĩrenda maũndũ manene, bata nĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra mũtu ũrĩa wagĩrĩire, na mũtu ũrĩa wa ngathĩ ya igũrũ mũno haha ngakũmenyithia nĩ mũtu wa Lea. Kambuni ya New Palea Millers ina mũtu wa Lea Premium, na mũtu ũyũ wa Lea Premium kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo na ngerenwa iria iheanĩtwo nĩguo watuĩkire the best quality na the best premium blood. Ũyũ nĩ Lea Premium. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, okorwo nĩ mũtu wa cabaci ũrenda kana mũtu wa ngima, tigĩrĩra mũno makĩria thigũkũ cabaci wahũthĩra cabaci cia Lea Premium, mandathi Lea Premium, thambutha Lea Premium. Na in fact no ũngĩkorwo ũrĩ na mũkawa, tarugĩra andũ mũtu wa Lea na nĩ ũgũtũra wonaga atĩ andũ acio nĩ makorwo makĩririkana atĩ nĩma Lea ĩho nĩ ũndũ wao. Lea Premium nĩ mũtu wa mwanya mũno. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũingĩ hamwe na atongoria kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a gũtetia hathara ya gũthũka gwa barabara, imwana igĩrĩ gũikio ngono igĩkwĩrwo mahĩtia ma kũiya ciringi 30,000 cia gĩkundi kĩa atumia maracangithanĩtie cia kwĩgũrĩra thigũkũ ya Christmas kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Na nja ya bũrũri ciana 130 iria ikoretwo inyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mweri mũgima nĩ ekinaĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria kũrĩ na gĩkeno rĩu nĩ rĩkĩtie kũrekererio. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 30 gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nĩ thinasara ĩna nuthu. Thinasara na nuthu kuga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Nĩ wega ngũmenyithie twĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Taifa, ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya Nation. Mũhĩa wa Maina thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya nĩ agũkorwo akĩmuramura ngathĩti ya Daily Nation, na niĩ nĩ ngũgũtwara thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩrĩa mũhĩa wa Maina kũmuramura ta thutha wa ndagĩka 10 ũguo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ĩkandĩka na ndemwa nene haha nĩ harĩa hena ngucanio cia mĩgũnda. Mama Ngina Criticals nĩ mũndũ wĩtagwo Basil Criticals kũrĩa mwena wa Taveta in fight for title deeds. Rũgano rũu nĩ ũkũrũigua na njĩra ya mwanya mũno. Ngathĩti ĩno ĩrĩ na rũgano rwandĩkĩtwo Festive Fever grips Kenya after difficult turbulent year. Rĩu hau nĩ harĩa rĩu nĩ hinda nĩ homa ĩgiĩ Christmas kana nĩ gĩkeno kĩgiĩ Christmas. Ngathĩti ya Taifa Leo nayo ĩna rũgano
polisi wa Ruto must go afutwa. Nayo gatheti ya The Standard ikandika na ndemwa wanene Transmara Breeds. Tukiamukira takana tukiajia gatheti ici ni wega nguhe uhoro uria wikuo na uhoro uria wa bata muno na uhoro uria ingĩenda ũmenye nĩ atĩ muthenya wa ũmũthĩ ni wega ũkorwo ũkĩmenyana na Inoro, na kũmenyana na Inoro ni kuga atĩ no wĩamũkĩrĩre Christmas kana thigũkũ ya Christmas oro tũgĩthiaga na mbere. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ciringi nuthu milioni na rũciũ nĩ ciringi milioni 1. Umuthi ni nuthu milioni na rũciũ milioni 1, ona gũtuĩka nĩ harĩ na ciringi 100,000 na 100,000 ngũwetanĩra nĩ cia Chris na ũrĩa ũyaine na Inoro. Rĩu tũkĩanjia gatheti no woe thimũ yaku we hihi ũrenda twaranĩrie kĩinoro na ũrĩa tũyaine na rĩngĩ wamũkĩre o Christmas ũhinye *236 *2#. No guthie hari huragiro hane tari kuhura urahura no ndugukihurira mundu ndukura 072 kindu no kuhinya *236 *2#. Wona weka uguo riu maya mangi ni ukurumirira wekira pini yaku menye ni waingira thiini wa draw na riu no gugieterera ogo muthenya ni waku. Gatheti no ya Taifa Leo irauga atiriri muthuri ogwitwo Joyfred Maina uyu ni muborithi ni arikitie gute wira wake thutha wa hindi ria korirwo ni afutwo na agikorwo agikiasira igoti-ini thutha wa ari muborithi kuga Ruto must go. Riu uyu ni mufute wira. Gatheti no irioro na ndeto ciegie mithako. Mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations ici nĩ mbĩtĩka cia mabũrũri ma Africa ni iranjĩrĩirie Hwaĩ Waira muthako irathakirwo kuria bũrũri-inĩ wa Morocco na Hwaĩ Waira timu ya Morocco ni iranjĩrĩirie wega muno neo ateteri na irakorwo ikihiukia timu ya Comoros kwa bao 2-0. Ngucanio ici ni cia mwanya muno na riu we ni undu wa we wendete mubira muno makiria wa Africa. Riu mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations ni irikitie kwanjĩrĩria. Ngoya gatheti ya The Standard. Transmara Breeds. Ni undu wa kuyo toy Transmara niko. Transmara ni thiini wa county ya Narok. Na Narok andu ni monaga enyumo muno ti mwena uyu mumu ni mwena uria wana kuria guo urigainie na Githii na kuria Kuria kuu ni kuo gwitagwo Transmara. Guku ni kundu gukoragwo gwikwaraganu wega, kundu gukoragwo na mbura njega, kundu kurimikaga na njira njega, no riu guku matigukorwo makiria Christmas na njira njega thutha wa gukorwo andu ni bara na nyitano na andu makirathukio micinga aria angi makirikagia kuragwo. Gatheti ni wiratwira riu ari ihinda ria Christmas riria magiriwo ni gukorwo magikungwira mwena wa Transmara West na Transmara South ni gukoretwo na thina muingi muno na guku gukoragwo gwikunoru wega na kwina mbura riu no bara na njuragano. Tariu andu 7 ni marikitie gukorwo maria thinje na angi andu ta 2,000 magakorwo ni maumite kwao micii. Gatheti ni wega twira ati kuria mwena wa Transmara tirita ria mbere ni miaka mingi gukoretwo na thigithigi o thutha wa thigithigi na riu ni kinyite oro haria ikoretwo igithie. Kuringana na munini wa munene wa birithi kana deputy IG Inspector General of Police, Deputy Inspector General of Police ni muthuri ugwitwo Langat ni arathiete kuo na arakora ati ni kwari na jikajikanio nene muno kana ni kwari na attack andu magakorwo ni matharikira nene muno na igitiga andu eri makuite hindi kwari December 13. Kuma hindi iyo itura ritagwo Agata Barikoi na kana muhaka-ini wa Agata Barikoi na kundu gwitwo Rogorian ni gukoretwo na thina utahana thina. Guku kuma mweri wa kana ni kuri nduriri ithatu, ni kuri ruriri rwitagwo Kipsigis, ni kuri Maathai na ni kuri Kuria.
ndũrĩrĩ nĩ ithatũ, andũ metagwo Kipsigis, Maasai na Kuria. Nĩ gũkoretwo na maũndũ matarĩ maiguithanĩrio wega maũndũ-inĩ megiĩ mĩgũnda. Nĩ kũratuĩka atĩ thĩna mũnene nĩ harĩa hakoragwo hagĩtwo ranch ĩtagwo Kimininet, ĩrĩ thĩinĩ wa Kimininet ward. Ũyũ nĩ mũgũnda wa eka ta 600 me kĩndũ, nĩ hectares 288.83. Mũgũnda ũyũ nĩ wagaĩtwo 1975 no ũkĩaga kũiguithanĩrio wega. Rĩu surveyors nĩ macokire kuo mweri wa kana, na hĩndĩ ĩyo macoka kuo kũgaya mweri wa kana, gũkiuma thĩna mũnene mũno na andũ 5 makĩũragwo. Tũraria ũhoro wa April mwaka-inĩ ũyũ. Kuma hau rĩu nĩ gũgĩkoretwo na thĩna mũnene mũno, na nginya mũthenya wa Saturday hĩndĩ ĩno mũnini wa borithi mathiĩte marĩ erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Langat na Masegeri, nĩ makorire thĩinĩ wa sub county ici Transmara South na Transmara North. Nĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Nĩ matũra marĩa mahatĩkĩtwo mũno nĩ matũra ma Oldonyo Orok, Latiri, Kona, Isok, kũndũ gũgwĩtwo Kodamet wĩ Okũĩ, Agatabarikoi, Kapkure, Sachagwani, no ti Sachagwani ĩno ĩna haha Naikuru, na Masagwara. Matũra macio nĩmo makoretwo na thĩna, na andũ aingĩ mũno kũratuĩka mĩciĩ ĩrĩa ĩcinĩtwo nginyagia ndagĩka ĩno nĩ mĩciĩ 253, na gũgatuĩka andũ ta 1,800 nginya 2,000. Aya nĩ andũ ciana, nĩ atumia, andũ angĩ mena mathĩna ma mawathe ma mĩĩrĩ, rĩu nĩ marĩkĩtie kuma kwao mĩciĩ-inĩ makora nĩ ũrĩa kũhiũhĩte. Nĩ kũragĩtuĩka thirikari nĩ ĩrageria gũkorwo ĩkĩmũrĩka ndeto ĩno wega, tondũ ona nĩ ĩtũmĩte maobithaa GSU angĩ unstock theft, ona ningĩ angĩ arĩa metagwo Rapid Deployment Unit, nao no makĩrĩ oro kuo, Rapid Deploy Unit marĩ oro kuo, nĩgetha gũkorwo makĩhoreria mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma. Ngathĩti ĩno nĩ hũrĩte mbica kũndũ kwa ngirini wega, no mĩciĩ nĩ mĩcine na njĩra nene mũno. Rĩu ndeto ĩno nĩ gĩkoretwo kuo hĩndĩ ya thigũkũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngathĩti ĩkauga atĩ Transmara no thakame ĩroira. Rũgano rũrĩa rũngĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka na ndagĩka nini mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na ruo rũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya karatathi ga kerĩ na ga gatatũ. Gaka kegiĩ ũrĩa tũronire kĩgeranio kĩa grade 9 gĩekwo nĩ ciana iria iraingĩra grade 10. Gũtirĩ mũndũ watarĩirie thĩinĩ wa thirikari ya Kenya ũrĩa gũkuoyanwo. In fact ona gũtirĩ mũndũ watarĩirie ũhoro wa kĩgeranio gĩkĩ na njĩra njega. Nĩ kĩragĩcokire kĩrakĩoyanwo na kĩrauma ũtukũ wa thaa 4 nĩguo ciana irarekagĩrĩrio kũrĩa igũgĩthiĩ. Rĩu gũkĩrĩ na kĩriga kĩnene mũno thutha wa ciana gũkorwo atĩ mũndũ aratũmwo thukuru na ti kũringana na ũrĩa akoretwo ekĩte. Andũ arĩa mareka wega ũkona mũndũ nĩ athiĩ thukuru ĩtaramũkenia, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu aciari na ciana mena kĩrĩro kĩingĩ mũno. CS wa gĩthomo etagwo Julius Ogamba, ũyũ ndĩmwĩte minister wa gĩthomo, nĩ araugirie atĩ gũtirĩ ũndũ wagaga mahĩtia, na arauga atĩ nĩ gũgũkorwo na revision, ciana nĩ igũkorwo igĩtĩkĩrio gũkorwo ikĩrevise mathukuru marĩa ciekire, na igũkorwo igĩka ũguo kwa ihinda rĩa ciumia 2. Nĩ kũratuĩka atĩ poto nĩ kũhingũrwo, na yahingũrwo mũndũ agũthiĩ thukuru na ũnyite haha wĩ mũciari thukuru ĩrĩa wathomagĩra nĩkuo gũthiĩ, nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩcenjia. Rĩngĩ no ũkorwo ũgĩcenjia thukuru, kana no ũkorwo ũgĩcenjia nginya subject combination, kana ona ningĩ no ũkorwo ũgĩcenjia raini ĩrĩa woete nĩyo ĩtagwo pathway. Rĩngĩ ũkorwo ũracenjia kuma STEM, social sciences kana arts and sports. Kũringana na ngathĩti ĩno kũratuĩka atĩ kwahũthĩrirwo formula terĩ hũthagĩrwo ya kũheana mbia kuoya ciana. Na niĩ haha no njũrie, ũngĩkorwo kĩgeranio nĩ gĩekirwo kĩa grade 6, mũndũ akĩgerio rĩngĩ arĩ 7 na aragerio arĩ 8,
korwo na 40%, anacoka areka kĩngĩ kĩa grade 9 na rĩu araran kuona aratuĩka nĩ ũyũ. Formula ĩno ĩngĩ ĩratuĩka nĩ ĩrahũthĩka nĩkĩ? Professor Bitok nĩwe ũraugire kwĩna formula ĩrahũthĩrwo, no arakiuga atĩ ciana nĩ igwĩtĩkĩrio gũcenjia, nake arauga atĩ by Christmas every learner nĩ akũmenya kũrĩa ningĩ acenjeirio. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya CS na PS wake mararia maũndũ merĩ ngũrani. Ũyũ arauga by Christmas nake ũyũ ciumia igĩrĩ. In fact na CS nĩ harĩa handũ aroiga atĩ ona wona gwathio thukuru no gũgũthio na mbere na gũcenjia. Ndeto ĩno ya kuoyanwo kiundutho nĩ ndeto ĩrehete kĩnjimũtĩ mũno, na nĩ ndeto ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Nation ya The Standard. Muhia wa Maina nake ngona nĩ harĩirie nĩgetha tutware thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation, na akĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Nation arĩ thinacara na ndagĩka 42. Niĩ nĩ ndenda ngũririkania atĩ menyana na Inoro tucokerie ciũria twĩre ũtũĩ atĩa hau noho naho gũkorwo ũkĩingĩra Chris ũgĩchangamkĩra Chris. Tarĩu ũmũthĩ nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ ciringi nuthu mirioni, rũciũ hena ciringi mirioni 1, na bata no kuoya thimũ yaku ũhinye star 236 star 2 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw, ũrũmĩrĩre mĩtaratara wĩkĩre pin ũingĩre thĩinĩ wa draw. Wona mũhĩa arĩkia gũthoma mohoro thaa 1 ngiri 100 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ ciringi mirioni nuthu mirioni, ona gũtuĩka rũciũ nĩ mirioni. Star 236 star 2 hash. Thengio muno mwarimu Muchwe, muthikiriria wa muciĩ wa Ũtugi na Inoro FM, na niĩ ndora ngathĩti ya The Daily Nation, na toguo mwarimu atumenyithirie ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngucanio ĩho ya mũgũnda. Famĩlĩ ya Mũtigairĩ Jomo ĩgĩtongorio nĩ mũtumia wake na First Lady wa mbere Mama Ngina na muteti wa kũrĩa Taita Taveta wĩtagwo Basil Criticals nĩ maragucanĩria mũgũnda maretia Taito kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Ĩndĩ tũtanathiĩ hau, karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ya kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa mbathi kĩa Machako gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrerwo rĩu nĩ hĩndĩ andũ magĩte na ũrugarĩ. Andũ aingĩ nĩ matuĩte itua rĩa gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ gũkũngũĩra na endwa ao mambura ma thigũkũ ya Christmas. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginya karatathi-inĩ ga kerĩ. No tũkĩrongorerie rũgano rũrĩa rũnene mũno nĩ atĩ Mama Ngina wa Kenyatta, First Lady wa mbere wa bũrũri wa Kenya, na ũrĩa warĩ mwecimu wa kũrĩa gũgwĩtwo Taveta Basil Criticals nĩ magĩte na watho kuma kũrĩa igoti-inĩ ũgĩatha Ministry ya mĩgũnda ĩkorwo ĩkĩmahe taito ya mũgũnda wa ĩka 2,634. Mũgũnda ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Nĩ mũgũnda warĩ mũgũnda mũnene mũno wa makĩria ma ĩka 5,000. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũgũnda nĩ ĩka 2,536. Mũgũnda ũyũ wagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩ mwaka-inĩ wa 2017. Ruto agũra mũgũnda ũcio kũrĩa kwa Basil Criticals, nĩ agũrire agĩkĩgũra hakuhĩ nuthu ya mũgũnda ũcio ũngĩ ũgĩtigĩrwo famĩlĩ ya Kenyatta na mũthuri ũgwĩtwo Basil Criticals, na ũcio nĩguo ũrĩ na cira kũrĩa igoti-inĩ, tondũ kũrakĩrĩkana kũrĩ na mathikuota a gĩkundi kĩmwe marenda kũgaĩrwo mũgũnda wothe wa ĩka 2,634 na gũtiga famĩlĩ ya Kenyatta na ya Basil Criticals matarĩ gĩcunjĩ ona kĩrĩkũ kĩa mũgũnda. Maya marahanĩka rĩrĩ Ruto ũrĩa wĩrĩga kũhe wĩra mũthuri ũgwĩtwo Basil Criticals arĩ mũmemba wa bodi ya gĩkundi kana kambuni ĩtagwo Kentrade arakanjire wa mũrani wake ũtigarĩtie mĩeri 5 akorwo akĩrĩkia wĩra. Rũgano rũrũ ndarũkora wega karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, ndakora handũ harairigwo na nĩ kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na ngucanio ya mũgũnda. Ngathĩti yatũcokia na thutha mwaka-inĩ wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa Basil Criticals arĩ na mũgũnda wa makĩria ma ĩka 5,000 na gĩcunjĩ, na nĩ ũndũ nĩ kwĩrĩkanaga nĩ oete mũgũnda kana nĩ oete rũni na bengi ĩmwe gũgĩkinya handũ bengi ya National Bank of Kenya ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩhũrĩra indo ciake ngengere.
Riu hari mugunda ucio wa makiria ma eka 5,000 Criticals akiedia eka 2,000 na 536 kuri Dagitari William Ruto uria wari munini wa president thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ruto ya eka 2,500 akihiuka kuria bengi-ini na akioya roni rwa ciringi iginegi milioni 200 ni roni arariha. Miaka 8 riu thutha-ini Criticals na mama na Kenyatta ni mathiite igoti-ini makienda kuheo title cia eka 2,624 iria ciatigarire thutha wa mugunda ucio gikugurwo ni Ruto tondu Ministry ya Interior kana ugitiri wa thiini iria tongoragio ni Kipchumba Murkomen nethiete kuria mwana wa Taita Taveta na kurerikana kuringana na cira uria handitwo ni mama Ngina na Criticals maroiga ni marenda gutunyukithio mugunda wao ni thirikari mugunda meigwateire. Kurerikana Ministry ya ugitiri irenda kugaya mugunda uyu ihe mathikuota na mathikuota acio ni marerikana ni mambiriirie gukorwo magithengerera kugaya mugunda uyu no riu family ya Kenyatta kuhetukira kuri mama Ngina na muthuri ucio gwitwo Basil Criticals ni marageire na watho kuma igoti-ini ukihotomia mathikuota matigakorwo makiambiriria kugairwo mugunda ucio uri kuria mwena wa Mombatha gicua-ini. Kaundu kangi keyumiritie thiini wa cira uyu ni wakiri umwe wakiri urerikana ni wa maigirira uretwo Jonathan Kiriga ona kuri na cira uri igoti-ini ni erega guthie okuria ministry-ini ya migunda na agikorwo akiheo title ya eka icio 2,600 ma 24 no gwathie kwarorwo kuria kwa mawakiri kwa LSK gukirikana gutire wakiri uri wathoma mundu uretwo Jonathan Kiraga na riu ni kurakirikana fairo kana guthuthurio fairo cio heani wa title ya mugunda ucio ringi ni cira uri kuria igoti-ini. Karatathi ga gatano ciandikitwo cia muthigari uria uragetwo Godfrey Maina ucio wari kuria TikTok-ini akiuga Ruto must go na mucio ni atumenyithia kuma Taifa Leo ati ni arikitie gufutwo wira. Ndacoka karatathi-ini ga keri maitho ndacoka kuria kiwanja-ini kia Machako kuria andu marahatikana na njira nene kwambiriria o muthia-ini wa kiumia nginyagia riu mothe ari muthenya wa Jumatatu ni tariki 22 thigũkũ ya Christmas yatigaria umuthi rucio noke igakorwo iri muthenya wa Aramithi. Ona kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni ndona gicukiro-ini kia mugithi andu no maragithie na mbere na gwikinya kuria mwena wa Mombatha mambura-ini maya ma thigũkũ na kurakirwo hamwe na maundu maria ministry ya ugitiri ibataire kurongoreria ni uhoro wigie ugitiri wa athii mari barabara-ini, uhoro wigie kunyihanyihia ugwati wa mitino, ngari ni nyingi cio kui wa muingi, ngari cia andu kiumbe, boda boda nginyagia tukutuku. Kaundu karia kangi kararorwo muno ni uhondo wigie ugitiri wa bururi ni undu wa itoi cia wikinae mahinda-ini ta maya no mathugunde gwika wikinae. Uhoro wigie andu kwenderio njohi thumu na dawa cia kurebia, ciiko cia wici wa kiahinya, andu gukorwo makihurwo ngeta na gutunya indo ciao, oro hamwe na andu gukorwo makienderio nyama thuku, wici wa mahiu, wici wa magetha ma migunda-ini, wici wa mitoka, wici wa nduthi, oro hamwe na andu ona gugikirwo mucere kuria njohi-ini, ciiko cia unyitani wa kiahinya kuria atumia, kunyitwo na kunyamario kimwiri gwa ciana nini, oro hamwe na nginya andu me family mwe kana mbari mwe gukorwo magikuruhania na ciiko icio cia kuonana kimwiri nicio na githungu iretwo incest, ciiko cia unyiti wa ngari migwate carjackings hamwe na wikinaĩ ungi ni mamwe ma maundu maria thirikari irendwo imurike na njira nene hindi ino ya mambura ma thigũkũ. Mwarimu he rugano ndona ruthaka muno rwi page 3 ya gatheti ya The Daily Nation. Yes. Kana ndina ihinda ndagika 2. haya rugano ruru ri Yes. ni rugano rwa muthuri na mutumia mathitanganite. Turerwo ni undu wa ni cira wa ndigano wathi igoti-ini maritwa ma endwa matikoragwo makianirirwo. Riu muthuri uria mathitanganite na mutumia wake aretwo RM, mutumia wake aretwo AW, mahikanirie 1996, magicoka gwa kinya 2013 makigwa matigeikarania ringi makieheranira. Magicoka mwaka-ini wa 2016 2016 mutumia agithi igoti-ini na ndigano yao igikindirwo, na riu mutumia uretwo AW ni athiite igoti-ini arenda indo ciothe iria mari nacio kana iria cina muthuri wake
magayane mahorane ndari nuthu kwa nuthu. No he mucirithanio umwe wa igoti riria riciragirira maundu megie family kura igoti-ini ria Milimani ni arareganire na ihoya ria mutumia ucio uria uretwo AW. Mucirithania aretwo Helen Namisi aroigire kihiko ni mundu kiria arehire gutiri kiundu kiu gia kwirikana ngayano njithi. Undu wa mbere aroigire kungikorwo family muthuri na mutumia ni mahikania na maikarania macoka ma separate kana meheranira, indo iria umwe wao eguthukuma kihinda-ini kiu meheranire itingigayanwo. Riu ni kurakirikanire muthuri uyu uretwo RM hindi ino matigana kwa ihinda ria miaka 3 matana korwo magitigana fiyo meheranira kana separation. Ni akorirwo agithukuma indo na iria muthuri arendaga mutumia wake arendaga igayanwo nuthu kwa nuthu. Wa mbere mari na indo ta mugunda mena muciithika mena mitoke 3 hamwe na indo ingi. Mutumia erwo arehe wira woria we acangeire hari kugia na indo ici cia muthuri wake. Aroiga we aikaraga mucii korora ciana mena ciana igire, agacoka koiga ni areithagia nguku, ni areithagia ng'ombe, na ona mucii wao wa kuria thiko giakwo niwe warugagira aruti a wira. Igoti ria thikiriria riroiga hatire na wira muiganu, na riu ni kurakirikanire ona gutuika kuringana na watho na gatiba andu mari kihiko-ini kana endwa ni magirirwo kugayana indo nuthu kwa nuthu. Riu mucirithania araheire mutumia gicunji kia 40 hari igana kia indo ciothe, muthuri agithie na gicunji kia 60 hari igana kia indo ciothe. Ciha karatathi-ini ga gatatu ka ngathĩti iyo ya The Daily Nation. Cia karatathi ga gatandatu cia githomo no ria kirehete thigithigi hari woyani wa ciana iria irathie grade ya 10 na watuthomera kuma ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Nation karatathi ka 7 na iyo na ni ugucigwa mohoro-ini maitu maitha ria thaa 1. Kiama kia ODM kirerire UDA meharirie matanathi ithurano cia 2027 kuria ODM inyitagwo mbaru UDA imenye kuu ni Kanyanga kuria mwena wa Nyanza, kuria mwena wa Gicũa-ini hamwe na kaunti cia ithũĩro ria bururi. ODM iroigire niwe karugamia huranĩri gutiri uhoro wa kuigwa andu a UDA kuu. Ni ugucigwa iheanĩtwo ni chairman wa kiama kiu mutumia gwetwo Gladys Wanga. Cia kĩrĩma-inĩ nacio uteti wa kuria gwitu Gĩkũyũ-inĩ no ũrathie na mbere ũkĩhiũhagia ngwatĩro. Turerwo hĩtahĩtano ni gatagatĩ ga kiama kia DCP kia Rigathĩ wa Gachagua na kiama kia UDA kia Mũgathe William Ruto. Ruto aheirwo kura gĩcunjĩ kia 87 hari igana 87% cia ikari a kĩrĩma arĩa maikirie kura maheire Ruto 13% makihe mũtigaire Raila Amolo Odinga. Na riu ni kuri na kiuria kana Ruto ni agathire feine na Professor Kithure Kindiki ari munini wake. Kurerikana hari ithurano iria iroka Ruto ni ambiriirie kuorota atongoria aria mekumumathira kura kuria kĩrĩma-inĩ. Taru kuria mwena wa Murang'a, Minister wa migunda Alice Muthoni wa Wahome ni worethera Ruto kura 600,000 ma twendi cia Murang'a yothe. No mwena uyu gikuri na mheshimiwa Senator Joe Nyoto hari na mheshimiwa wa Kigumo Joseph Munyoro na mheshimiwa wa kuria gugwitwo kana aheshimiwa aria mari thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Ona kuri oguo mheshimiwa wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua aroigire Ruto kĩrĩma-inĩ akahata kura ciothe kuria mwena wa Murang'a. Thie Kirinyaga nakuo kampeni cia Ruto iratongorio ni Governor Annie Mumbi, no mwena uria ungi kuri na MCA wa Faragwe David Mathenge, Senator Kamau wa Murago na Woman Rep ogwetwo Njeri wa Maina, na mundu ogwetwo Governor Annie Mumbi ni arakorirwo akiuga gutire giturwa kiagiriirwo kwirwo ati ni kia mundurume kana mutumia gukionekana ta ararongoreria agakorwo ari munini wa Ruto ithurano-ini cia 2027. Nicio ihetwo rito ngathĩti-inĩ cierĩ, ngathĩti ya The Daily Nation ndameiga thĩ rĩu mwarimu. Asante sana. Na njurie haha jaji uyu araugire ati equality is not a mathematical straight jacket kabisa. Na ngoria haha ndio kana ni uri waigua arume mategagwo muikia goko guo gategwo mukagia kana ugatura ugirikaga na hau ni hakwenda harorwo muno. Jaji tondu ni mutumia ri yes ni ta hakwenda harorwo muno agikorwo andu me kihiko-ini no uri ungi no kwirorera arerorera passive yes aikaire oguo indo igathukumwo mwicirithania araugire aca ni arekire wega muno ari mutumia ri yes. Ni arekire wega muno. Asante sana. Ucio ni Muhia wa Maina ni atutwara magathĩti-inĩ na njĩra njega. Good morning.
ithuĩ twarĩ kuo ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda nĩma ithaa no rĩrathiĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkũnyitanĩra na andũ mbeũ njĩthĩ ũmwe nĩ wakiri nake ũrĩa ũngĩ nĩ mũteteri wa maũndũ ma mũingĩ gũkũ mwena wa Nairobi tũkorwo tũkĩmũrĩka mbeũ njĩthĩ ĩhana kũragĩthiĩ atĩa ningĩ nĩ gũkorwo ngĩmũrĩka ũhoro wa woyani specifically nginya ngorwo na ciana ithathatũ iria iroirwo kũndũ itarendaga na irarĩ na marks ciothe nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩigua no ngagĩkwĩra rĩu tondũ ciatigara ndagĩka ithatũ tu nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa ĩmwe nĩ ihinda rĩa thigũkũ na ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ wega ũkorwo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ihinda rĩa gũkenerera na mũtu wa ngima ũrĩa tũraria ũhoro waguo na mũtu wa mwanya mũno nĩ mũtu wa Nice Premium nyita haha mũtu ũyũ wĩtagwo Nice Premium na Nice Premium Nice Extra Premium umĩte kĩganda kĩa Nice harĩa mwena wa Mwea ũngiuma harĩa mwena wa makutano ma Embu thiĩte na Embu wakinya taũni-inĩ ya Mwea nĩ ũkuona mwena wa ũmotho handũ hena petrol station ya Cero mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩho mũtu ũyũ ũthondekagĩrwo ũngĩrora kĩganda kĩu ũrĩa gĩkoragwo kĩhana ũkĩrore ũguo nĩ ũkuona nginya gũtirĩ handũ jams ĩngĩnyitĩrĩra ũcio nĩguo mũtu ũrĩa tũrarĩa thigũkũ nĩguo mũtu ũrĩa wĩtagwo Nice Extra Premium rĩu kĩreke ngĩkwĩre oro kũu rĩ kwĩna mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori mũcere mũingĩ wa Mwea ũthĩagĩrwo hau Nice kĩndũ ta 50% na mũcere ũyũ ti mũtukanie na by the way no ngwĩre ũngĩrora mĩcere ĩrĩa yumaga na nja wa Kenya ona mũcere ũyũ ũkorwo atĩ nĩ wageria ndũrĩ mboca na ndũrĩ kĩ wa Mwea nĩ ũnyitagwo nĩ mboca kuonania atĩa ũrĩa ndũrĩ ndawa iria ciĩkagĩrwo ndawa itarĩ na bata ndawa cingĩkorwo arĩ ũrogi ngagĩkwĩra rĩu wenda wega gũra mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium ũgũre mũtu wa Nice Pure Pishori na hĩndĩ ĩno ya thigũkũ twara ciana ciaku twara family thiĩ harĩa Nice Digital City ũkorwo ũgĩkũngũĩra tondũ hau Nice nĩ harĩ na nginya kũndũ ciana igwĩthambĩra na harĩ kĩrĩa gĩtagwo Modern Fun Park handũ ciana igũkorwo igĩkũngũĩra na njĩra njega mũno nĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ tũraria ũhoro wa Nice na tũkari ũhoro wa Nice Extra Premium ngona rĩu thaa ĩmwe nĩ weno ĩkĩhanda wega na tondũ ĩrehanda nĩ ndakorwo ngĩkwĩra Inoro wamenyana nayo wĩna mũnyaka mũno rĩu ti hĩndĩ ya thigũkũ ta rĩu ũmũthĩ nĩ twanjĩrĩria nĩ nuthu mirioni thaa inya yatigaria ndagĩka ithano no ũhoro wa mwanya nĩ atĩ mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũthoma mohoro rĩ njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi 100,000 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga na no tukũmenyana na Inoro ũyaine na Inoro atĩa nduoye thimũ yaku rĩu mũhĩa agĩthoma mohoro na akĩrĩkia gũthoma hena ciringi 100,000 cia mbere na nuthu mirioni thaa inya yatigaria ndagĩka ithano hinya star ũhana tarĩ kũhũra ũrahũrĩra mũndũ no ndũkũmũhũrĩra hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nĩ weka ũguo weka ũguo rĩu weterera nĩ ũgũthiĩ wĩkĩre pini wekĩra pini weterere mũhĩa kĩrĩkia gũthoma mohoro nĩ niĩ nawe nyambe njĩtanĩre ciringi 100,000 cia mbere bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga o wetereire ciringi nuthu mirioni star 236 star 2 hash Inoro mogene mutare Inoro rũcinĩ
atongoria hamwe na muingi kuria mwena wa Kandara Murang'a gutetia hathara ya guthuka gwa barabara makiuga ni koretwo kihotomia kumerio kwa magetha ma migunda-ini imwana igiri guikio ngono igicukirwo mahitia ma kuiya ciringi 30,000 iracangithanitio ni gikundi kimwe kia atumia kuria mwena wa Kirinyaga cia kurianira thiguku ya Christmas na nja bururi ciana 130 cia thukuru wa secondary iria cianyitĩtwo migwate makiria ma mweri muthiru ni ekinaĩ kuria Nigeria kuri na gikeno riu ni irĩkĩtie kurekererio. Turatwikite mwana wakwa agia thimu 2 na 200 maranjira ciana ni cianyitikana na kuna 30 ciurire no mbere ninde na njira burwa 30 ndamaratukira kunyitwo ndiretirwo ndahota gwita borithi na turahota gutwara ciana icio thĩinĩ mbeca iria yetwo irĩirwo 30,000 nicio iratukire cia kwaga iria kuratuĩka ikũgaragwo mũthĩ tondũ yarĩ mbeca cia gĩkundi ũguo indo citũ twendagia na thĩna kuma tene tũtũraga twĩragĩrwo nĩ gũthondekwo barabara ĩno ĩtũraga ĩkaga campaign barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo yo yenyewe ĩrĩ thĩna harĩ ithuĩ ũguo mũndũ wa gũkũ kuga atĩ no akanje bara nĩ ario ndĩraigua gũkũ atĩ nĩ egũkanja bara ĩheanĩirwo award ahĩti akanje twambe tũthiĩ igoti-inĩ rĩu. Rucinĩ rwega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na kĩama kĩa ODM nĩ kĩanĩrĩirie atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩikia kabirũ thirito yakĩo na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũgathe William Ruto. Mũikarĩri gĩtĩ wa ODM Gavana Gladys Wanga oigĩte nĩ nginyagia mendekithia mao mothe maiyũkia gĩkorwo nĩ makanyita Ruto mbaru ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ Junet Mohamed ũrĩa ũroiga nĩ nginyagia makagaĩrwo iturwa cia bata thirikari-inĩ nene iroka. Maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri Ruto akoretwo akĩnyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro na nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ kwambĩka mĩario ũrĩa makagayana thirikari mangĩkaiyũkia ũhotani. Mwandĩki witũ Sam Njogona agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro o gũkĩire gũtukire gĩũthi kĩa ithurano cia mwaka wa 2027 arĩ nĩkĩo gĩthiĩte na mbere na kwarĩrwo. Kĩama kĩa ODM na kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩaria na rwario rumwe gĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria no nginyagia makomba thirikari yũkĩte. Hata tukiongea mambo ya 2027 we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community we must be consulted. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga rĩu akiuga no nginyagia ũritũ wao ũkonekana thirikari nĩ yũkĩte. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad base. Waluya wako na nini? Western iko na nini? Wanga agĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere no nginyagia maunanĩre njũng'wa na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maiguithanĩrie igai rĩao thirikari nĩ yũkĩte. Vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi mbele, kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed ũrĩa ugĩte ũingĩ wao wa kura nĩguo kahũthĩka harĩ kwahũrĩrwo igai rĩao mwaka-inĩ wa 2027. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mahinda kwa mahinda akoretwo akĩranĩra wĩheani wake gũkarutithania wĩra na kĩama gĩkĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩndĩ maya mothe marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩnyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka hamwe na Rigathĩ wa Gachagua akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe kũrĩ bũrũri. Ĩndĩ muoroto wao mũnene kũiguithanĩria ũrĩa makagayana thirikari yũkĩte. Kama hamuna sera, hamuna mpango,
hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili yenu ni ya kufanya nini? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũingĩre Murang'a na mũingĩ hamwe na atongoria kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kandara. Mũhuro wa Murang'a nĩ matetetie hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirwo nĩ gũthũka gwa barabara nyingĩ. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa mwena ũcio Chege wa Njũgũna maugĩte kũrĩ na andũ amwe makoretwo magĩkugia wara makĩenda tabarĩra ngũrani iria ihĩtũkĩtio cia mĩako ya barabara mwena ũcio ikorwo igĩkanjwo. Maya marahanĩka ona gũtuĩka gĩcigo gĩa Kandara nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie harĩ ũkũria wa makorobia na marĩa marehagĩra Kenya ũtonga mũingĩ wa kĩmbeca, tũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Washi. Ĩmwe ya bara cia bata gũkũ Kandara ĩrĩa gĩtugĩ kĩa bata thĩinĩ wa ũkũria nĩ ya kilomita 15 kuma orphanage taũni-inĩ ya Kandara kũhĩtũkĩra Kĩirĩ, Gakũi, Karĩma Mwaro nginya Gatitũ. Tũndũ tũrĩ arĩmi, tarũ niĩ ndĩ mũrĩmi wa makorobia, ndĩ mũrĩmi wa indo ici ingĩ cia horticulture, na twarĩma na nĩ mũrĩmĩre mũndũ arĩmaga rĩrĩa kwĩ mbura yacoka yoira barabara ĩkarehe thĩna. Rĩu ũguo indo citũ twendagia na thĩna kuma tene tũtũraga twĩragĩrwo nĩ gũthondekwo na barabara ĩno ĩtũraga ĩkaga campaign. Barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo yo yenyewe ĩrĩ thĩna harĩ ithuĩ nĩ ũrĩa koretwo na marima na mĩtangĩko mĩingĩ gwa gũthũkanga kwa nduthi. Bara ĩno hamwe na ikereka rĩa kerĩ rĩa kuma Gatitũ nginya Makenji, Gakũi gũthiĩ Mũkoe, Nduka Ngũrũ nginya Karĩti nĩ imwe cia iria mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna arauga akinyĩrĩre kuma gwĩ thirikari. Ĩndĩ rĩu agĩcakaya kĩrĩa arauga nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ kwaya gũkorwo na njama ya kwaga gũciĩkinyanĩria hihi kumana na mwena wa gĩũteti ũrĩa arĩ. Rĩu akĩmarutĩra mũkana. Niĩ nĩ niĩ patron wa Kĩra na nĩ niĩ njugaga bara cia Kandara kũrĩa cigũthiĩ gwakwo na kũrĩa ciĩkũgera. Nĩ tũraiguithania ũguo mũndũ wa gũkũ kuga atĩ no akanje bara nĩ arĩo ndĩraigua gũkũ atĩ nĩ egũkanja bara ĩheanĩirwo award ahĩtie akanje twambe tũthiĩ igoti-inĩ rĩu. Icio kilomita 15 niĩ ndathire ngĩhang'a ndĩrona nginya nĩ tũraheirwo kĩndũ gĩtagwo award nĩyo ĩheanagwo nĩgetha bara yambĩrĩrie, na budget-inĩ ngĩkĩra mbeca cia mũigana wa mirioni 368. Rĩu Chege hamwe na aikari aya makĩhoka waki ũcio ũkwanjia o ta ũrĩa gwatarĩrĩirwo. Gwĩkĩrora barabara ĩno rĩu okorwo nĩ mĩgũnda itũ nĩ kũgĩa na mbeca njega, biacara citũ nĩ ikwagĩra, atumia itũ hĩndĩ ĩrĩa maragĩaga na thĩna wa kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na imwana igĩrĩ, ũmwe wa mĩaka 10 na ũmwe na ũngĩ wa mĩaka 12 nĩ cikĩtio ngono nĩ maabitha borithi igĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya mbeca cia mũingĩ makĩria ma ciringi 30,000 kũrerĩkana imwana icio iroire mbeca iria iracangithanĩtio nĩ atumia magaciga mũthithũ irĩ cia kũgũranĩra thigũkũ ya mũthenya wa Christmas mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ, na rĩu ihingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio. Rĩrĩ amwe aciari acio maratetia kĩrĩa maroiga nĩ kuonerwo ironerwo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Aranjĩra ciana nĩ cianyitĩkana na ona ngiri 30 ciũrire twathi borithi no ithuĩ tũtĩmerwo bandũ bamwe twandĩkithie. Mwana ũmwe ndamĩire na mĩaka 12 ũkangĩrĩ kanini ka mĩaka 11 kana ndamĩire nĩ kamũrutwo ka thukuru wa Kĩũmbũ na mwana ũcio grade 4. Nĩ thĩinĩ itũra-inĩ ya Kĩũmbũ thĩinĩ wa location ĩno ya Kĩarũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na kũrĩa imwana igĩrĩ, kĩmwe kĩa mĩaka 11 na kĩu kĩngĩ kĩa mĩaka 12 marakorirwo magĩikio ngono thutha wa kũingĩra mũciĩ-inĩ kwa Jackson Mũcira na kũiya ciringi 30 iria irarĩ ikorwo ikĩgaywo nĩ gĩkundi gĩa atumia nĩgetha magakorwo makĩvuthĩra mĩtu ya ngano mũthenya wa thigũkũ. Ũyũ nĩ cibu wa location ya Kĩarũkũngũ nĩwe Henry Kariuki agĩtarĩria kũrathire nginyagia imwana ici iracoka gũtwarwo thĩinĩ wa police station ya Wang'ũrũ. Nĩguo na ciana ndahũra thimũ ũtukũ nĩ cianyitĩkana irakorwo ituĩkĩte cia kũingĩra mũciĩ-inĩ wa mũndũ na makaruta mbeca na thimũ. Ndĩa matuĩkire kũnyitwo nĩ ndĩretirwo ndahota gwĩta borithi na tũrahota gũtwara ciana icio thĩinĩ. Mbeca iria irĩtwo irĩirwo 30,000 nĩcio iratuĩkire cia kwaga, iria kũratuĩka ikũgayanagwo mũthĩ
tondu rari mbeca cia gikundi cia nguruvu atumia matanyite muthime kuhota kuoya mbeca icio mathie magure mitu na nigetha magakorwo na thigũkũ njega ya aramithi. Riu ni kwahana uguo tondu ni ukorari hinya muno kuona mbeca icio ringi ciana cio ni irogire utuku wega ni ciahotire kuingĩra nyũmba ĩno iroya mbeca icio na ni marona ni twana twa muciĩ ucio nginya makiuma ni maretikirire mbere ya aciari yao na andu a itũra riu. Nĩ kũrakorwo gũkĩgĩa gĩcanjama kĩnene thĩinĩ wa police station ĩno ya Wang'uru o vamwe na thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ rĩrĩa ene ciana ici nĩmo Wanja Mũnene vamwe na Mercy wa Wĩra marugire ũrĩa arugĩte mũtumia wake nĩyĩtwo mbeca nĩwe Jackson Mucira kũrĩrĩkania nĩ arakorwo akĩvũra ciana ici irakorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Aya nĩ mwena nyuma mwena ũyũ nĩ mũiye nikio wae nanga thire ta thibitarĩ tuma Wanja ya ngeti thire katona ngari ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa ikũhũrĩtwo ciana itekũrĩaga twabianĩirio nĩ cirebirwo nĩ kũrĩa twatiga borithi nja ya ngeti mauma na ngari matwara ciana tũtoĩ kũrĩa maciĩtwara twarũmĩrĩra ngari kamera matonye ciana matiratonye ciana tũcionengereirio ciana irio twabiana twagĩcio tũikara bau nja tweteretwo cio nĩ wa mbũtũ ya borithi kwenda kwĩyeverania na gĩconoko gĩkĩ nĩ makorirwo makĩrekereria ciana icio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na makorwo makĩatha Jackson Mucira akorwo akĩmenya ũrĩa ciana ici gũkorwo igĩthondekwo o vamwe na gũkorwo akĩrĩva ciringi 30 iria arĩ cia atumia. Ũndũ ũcio nĩ kĩriga mũno tũrarigĩrwo nĩ kĩngĩtũma ciana icio ciume gĩcagi cikorwo distance kama kĩrĩa kilomita ng'ima na mamenye muciĩ ũcio kwĩna mbeca na matinaigwo nĩ nginya kũrĩa mbeca irĩ. Ngĩriboti na FM kuma thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ahũthĩri a barabara nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio mathingate ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema na ũgwati wa mĩtino na mũno hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya andũ makĩerekera gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ hamwe na bamĩrĩ ciao. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara kũrĩa mwena wa Nyandarua injinia Peter Karanja thutha wa andũ 30 kũgurara mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kariamu mwena wa Karau arĩa maragurarire kumana na mũtino ũcio ũrĩa ũrakuruhanirie matatũ igĩrĩ na iria iragũthanire kĩongo gwa kĩongo hwaĩ-inĩ wa ira maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya JM Memorial. Matatũ mwene ya kambuni ya Satima ĩrĩa kumaga Karau ithiĩte Kĩnangobu na ĩrĩa ĩngĩ nĩ kambuni ya KT na ĩkumĩte mwena wa Mĩharatĩ ĩgĩũka Karau na matatũ ya Satima ĩthire kwabatĩkĩrwo irio kwambaga na gũthiaga mwena ũmwe na kũrĩa Satima ĩgũthiaga na gĩthi kwabatĩkĩrwo nĩ ũcitũngana na matatũ ya KT na cia gũthana Hedon kana kĩongo gwa kĩongo na ngari ciathũka ũru mũno na andũ arĩa makiuma thĩinĩ magĩtuĩkire kũgurario nĩ mahota kũguthũkio thibitarĩ wa JM na nĩkuo marĩ magĩtangĩkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ nĩ tondũ andũ arĩa thimũ arĩa matie kũhũra thimũ ona ihenya na ambulance ya gũkũ thibitarĩ wa JM cia guthũka oho na ciathi cia kuua arwaru aciothe na mahota gũtwarwo kũrĩa thibitarĩ wa JM kũrĩa mathiĩ na mbere kũheo ũrigiti na tũraria ngari iria ciuma harĩa cikũtigĩte mũtitũ-inĩ cieherio ciothe na barabara nĩ yatuĩka ya kũhingũrwo nĩgetha ngari cithiĩ na mbere. No twende kũria matereba makorwo mena ũmenyeri mũnene mũno ihinda rĩrĩ kwĩ na mambura nĩ tondũ ngari nyingĩ nĩ cirateng'era mũno na maũndũ-inĩ macio nĩ maratũma kũgĩa na mĩtino. Koguo nĩ tũkwenda kũria arĩa maratwarithia ngari makorwo na ũmenyereri nĩ tondũ nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte na tũtikwenda gũte muoyo ona ũmwe mahinda-inĩ maya andũ maracerehekea gũciarwo kwa Jesu Kristo. Andũ arĩa mauma thĩinĩ wa ngari icio nĩ andũ hakuhĩ 30 tondũ gũtuma andũ mauma na ciana mekũnyitĩte kũu ngari-inĩ no othe nĩ maguthũkio thibitarĩ na nĩgetha matungatĩrwo na nĩgetha from there arĩa matakĩrĩ na kũgurara kũnene makĩheo rũtha nĩgetha mainũke. Nĩ riboti ya Simon Ngureja. Bũrũri rĩu ciana 130 cia thukuru ũmwe ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa Gathoreki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ irekereirio nĩ ekina arĩa maracinyitĩte mĩgwate arutwo acio mahithũkĩirwo kũrĩ mweri ũmwe mũthiru marĩ thukuru-inĩ wa St Mary's itũũra-inĩ rĩa Papiri gĩtaro-inĩ kĩa Niger. Hĩndĩ ihithũkĩra rĩu arutwo 250
nio manyitirwo kuri tariki 21 mweri-ini muthiru no ende igana rimwe magicoka kurekererio matuko matanathianga honge cio gitiri bururi-ini ucio ithero ria gitaru kia Afrika iroiga riu gutiri murutwo no motigarite moko-ini ma ekinae acio. Riboti ino iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarĩkia kwihanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Uyu ni muciĩ wa ũtugi tana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyendoria mutu. Bemana faster. Made, kama. Ala, kare ucio, moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu wa nice. Uria we 100% extra premium. Ndeko yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ nĩ marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na fisama. Naguo musaada ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Wea. Ni nice na nice extra premium. We, atiriri, niki hindi ciothe tuminaga cai mbere ya kũnina mũgate. Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndinimĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Hello. Nĩ atĩa Nancy? Nĩkwega mũno. Nancy wĩ mwena ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũcwe kuma kwa Inoro. Icamwe gĩa Kanja. Gĩa Kanja? O harĩa Nyĩrĩ. Harĩa Nyĩrĩ. Atĩ wauga wĩ itũra rĩrĩkũ hau gĩa Kanja na nĩndĩhoĩ mũno? Gĩcamwenge. Atĩ gĩtũ? Gĩcamwenge. Gĩcamwenge? Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩcamwenge? Hau Gĩcamwenge-rĩ ingĩũka rĩ ngũria ũ? Ũkũria Wanyaga. Tondũ wĩtagwo Nancy Wanjĩra Nyaga. Wĩtagwo Wanyaga? Nĩ wega mũno. Rĩu ndwaigua nĩwe wanjĩrĩria ma na ciringi 100 cia mbere na nĩ njũĩ nĩ waciona Wanyaga. Arakuria mwathani. Wanyaga. Na ndinamenya nĩ Wanyaga ũrĩa wĩkaga atĩa. Wanyaga nĩ mũrĩmi. Nĩ mũrĩmi? Nĩ kũrĩma kana nĩ handũ ũngĩamũkĩra mũthĩgi? Nĩ kũrĩma. Koguo ndwĩkinyĩire wega. Ndĩkinyĩire wega. No ũgũgĩkinyĩra. Nĩngwĩkinyĩra tondũ wa Ngai. Rĩu rĩ ũcangamũkĩire Chris thaa cigana? Ndikarĩte mũno. Ndinamenya exactly nĩ thaa cigana no rĩu. No rĩu Mũhĩa agĩthoma mohoro? Before athomete. Na githe rĩu ndwakĩona mbia itikĩrĩ thimũ-inĩ no nga hakĩrĩ mĩario? Aca hatirĩ mĩario. Rĩu nĩ ndakwendera Christmas njega-ĩ.
YouTube. Na ndaigua ndio ate YouTube aganeta we muthoma thomwe. Kidogo. Ni ndaigua ta hari mundu waria ta mundu wina base na harukana ni ndahitia. Nigienda twaragie na Wanyaga no ne arengeka nigienda hari muthuri waria hau na nigienda twaragie ucio riu ni wamukira ciringi 100 cia mbere ungikorwo we kundu gwitagwo Gicemwenge ni Nyeri na ndi ndaigua ritwa tari tondu ona ndanathie ona ndigu na by the way mugiku ni amakagia muno angigeta handu Gicemwenge ri eciragia atia ri ndui kuri kaundu ungigeria gwiciria ona ko gakurigithie mugikuyu angigeta handu Gicemwenge eciragia atia good morning riu haha niho ndirakwira uria maundu marathie ati marathie atia ni ndetera mutumia wa mbere bia ciringi 100 rekio nawe ngutaririo rio gwika tondu hena nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5 orona ninge 100 ingi thaa 3 mohoro mathira handenda ukwira urio gwika nigetha tunyitanie na njira njega na ukwoya thimu yaku tumenyane na Inoro reke tumenye tabarira woya thimu yaku uthie haria uhuragira thimu uhane tari kuhura urahura na noguo Wanyaga eka ari kuria Gicemwenge ni Nyeri ndecia ni Nyeri town constituency kurigana uria kindariria uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sokia kiuria kia mbere sokia gia keri thiuguo riu korwo ukimenyana na Inoro wahota kwamukira nuthu milioni kana ciringi 500 ucio ari Gicemwenge na niwe wakorwo akiamukira mbeca icio. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Good morning, ni mitambo ya Inoro FM na nindi cihandite thaa 1 na ndagika 24. Ni wega nie umuthi njari uhoro wa ma na njuge ati thirikari ni irahingisa a Kenya. Ni tuiguite maundu ma mwanya muno maria magikorwo makihanika muno makiria maguthie Singapore na no nyende kuria President Dr. William Ruto ndagetikire andu aria heire wira mamuhingise. Ndenda kuga atiriri ciana ni irekire kigeranio na kigeranio kiroima. Mwite mwana atwara muciari atwara mwana wake primary etagira ni agetwo thukuru iria we akwenda. Na kuri ciana irekire wega muno kigeranio kiu kirokire neyo CBE kana CBC ya mbere na nituretagirira ati nigugukorwo na maundu mega tondu mitaratara iria ikoretwo ho ni ikoretwo ina thigithigi. Riu kweanwo kuroyanirwo kiundutho ni hari kindu gitagwo meritocracy. Merit ati ogoro ni ndebere raini ni fegi ni ni gusabwo ndi wa mbere ogoro thibitari kwoguo gonni ndeka wega ri ni ni gukorwo ngithie thukuru iria ndirenda noguo niguo turetagirira. Riu ndirarora ngatheti ni ngauga ni gugucokerwo no hakona mathina thirikari ikorwo na mathina kweli. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ciana ciendaga thukuru ĩrĩa njega biũ na aciari. Ona president we mwenyewe nĩ ngũririkana mwaka wa 2017 nĩ kũrĩ hĩndĩ ararĩ na mwana Kenya High orona ni ndarĩ nake na twanacemania nginya na mũtumia wake kuo kwoguo mũtwarĩte kuo tondũ nĩyo thukuru ĩrĩa njega na ni wakwa ndoĩirwo kuo arĩ o first choice yake.
riu ni murarehire CBE muracoka murarehe formula ĩngĩ ya kũraga ciana ndenda kuheana case imwe ya thukuru imwe thukuru ino irari na ciana mugwanja thukuru irari na ciana mugwanja iranyitite 71 out of 72 ciana mugwanja kuonania thukuru ino ni irathometwo wega muno negeka wega muno thukuru ino nayo ciana iria irari na 0.70 ni ciana 23 ndĩreciria nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno rĩngĩ kaunti ingĩ kũndũ kũnene mũno ũtangĩona thukuru ĩna mwana wĩna 0.71 ciana ici wona ciarĩkia kũnyita 71 nĩ harĩ kana tũracemanirie ira gakĩrĩra na mwana ũcio ona ndarĩ oima nyũmba aroimire iragĩũka kũnjetha tondũ kũrĩa ikaraga nĩkuo njikaraga tanyita mwana ũmwe ararĩ na 0.71 agithura thukuru ĩgwĩtwo Kenya High ndireciria ũrĩa hangĩthiĩ mwana ũkinyĩtie 0.71 na njĩra nguhĩ nĩwe the very very best in the country agĩgwĩtwo thukuru ĩyo athurĩte ya Kenya High nĩ athurĩte thukuru ya kerĩ ya Alliance ndanetwo mũirĩtu ũyũ arĩ na 71 na ndĩreciria basi ũngĩkorwo nĩguo andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Alliance gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 70 tondũ ũyũ ena 71 na ndanetwo Kenya High namba 2 yake ararĩ Alliance thukuru yake ya gatatũ ĩrarĩ Precious Blood onayo ndanetwo mũndũ wĩna 71 aretwo thukuru ĩtagwo Magundu ndiye ndamĩona ona ndiyo harĩ ĩrĩ no ĩrĩ Tharaka Nithi niĩ ndirauga Magundu nĩ njũru ona gũtuĩka mwana ũyũ tio arendaga ena 70 gwa 71 aretwo Magundu araga kũingĩra Kenya High araga kũingĩra Alliance na araga kũingĩra Precious Blood ũyũ tiwe wa mũthia harĩ ona mũirĩtu ũngĩ nake ũyũ arathurĩte Alliance Girls ĩrĩ ya mbere agathura Kenya High ĩrĩ ya kerĩ na agathura Loreto Limuru ĩrĩ ya Redi ĩrĩ ya gatatũ na ararĩ na 71 out of 72 nĩ aretirwo thukuru ĩtagwo Moi Girls Kamago ĩno ndĩrarĩ harĩ iria C1 ithatũ mũndũ aragĩrĩirwo nĩ gũthura 71 out of 72 niĩ no nyende thirikari ĩtarĩrie mwana ta ũyũ mwĩrĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ angĩranyitire nĩgetha etwo thukuru ĩrĩa arendaga nĩkĩ kĩngĩ angĩranyitire mwana ta ũyũ angĩtuĩka nĩ athiĩ nĩ tuge Kenya High one mũndũ wĩna 65 aumĩte kũndũ kũngĩ angiuga atĩa nĩ wega njuge ũũ nĩ harĩ hĩndĩ o mwaka ũyũ njĩrĩgĩ ona in fact nĩ mĩeri ĩtatũ ĩna mĩthiru njĩrĩgĩte kũigua president we mwenyewe akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ekaga kĩgeranio gĩa CPE gwĩcia kwarĩ mwaka wa 1982 hau kabereri nĩ harĩ mũndũ warĩ thukuru ĩrĩa we president athomagĩra primary gwĩcia nĩ Kamagut Primary School na harĩ mũndũ ũmwe wathomaga mĩaka mbere yake mũndũ ũcio eka kĩgeranio akĩnyita 36 out of 36 nĩguo president oigire na mũndũ ũcio anyita 36 out of 36 nĩetirwo thukuru ĩrĩa endaga thukuru ya Kapsabet Boys president nake akĩrutĩra piũ nĩgetha anyite 36 etwo Kapsabet koguo we president nĩ amenyaga angĩanyitire 36 nĩ angĩetirwo Kapsabet no president akĩnyita 33 ũguo nĩguo oigire niĩ na ndio ndamuonaga TV-inĩ anyita 33 agĩtwo Wareng High School na nĩkuo athomeire nginya form 4 agĩcoka agĩthiĩ form 6 rĩu Kapsabet koguo na njĩra nguhĩ president nĩ amenyaga atĩ wona nyita 36 hĩndĩ tondũ gwĩkagwo subject ithatũ nĩ agũthiĩ Kapsabet President Dr. William Ruto mwana ũyũ ũranyitaga 71 nĩ aramenyaga agũthiĩ Kenya High mwacoka mwamwĩta Magundu Tharaka Nithi ũngĩacoketwo kũrĩa Moi Girls Kamago
na harĩ ciana ici mũgwanja irarĩ na A, mũndũ ũretirwo first choice yake no ũmwe tu ũretirwo Nairobi School. Aya angĩ maretagwo either second choice kana third choice. Ngakĩũria, ũyũ nĩ ũrimũ mũrarutire? Gũkũ nĩ kũhĩtĩria mwana, atĩ mwana ũcio nĩ wamũraga ngoro na nĩamenya Kenya merit ndĩrĩ handũ yũkagĩra. Ũndũ ũrĩa raithi president nĩ gwĩka ta ũrĩa Matiang'i ekire, na nĩkĩo Matiang'i is so popular even today nĩ gĩkwekire. Oigire we nĩ merit and choice. Ũgĩkorwo biũ nĩwe namba ĩmwe ũgũthiĩ thukuru ya ĩrĩa wendete, na akiuga mũndũ wothe ũkinyĩtie max 100 mana hĩndĩ ĩyo marĩ andũ kĩndũ 9,000 magũthiĩ first choice yao. Na thukuru teno rĩu ndĩraria ũhoro wayo ndikũmĩgweta rĩtwa, kwarĩ airĩtu 8, ũmwe wa warĩ wakwa metirwo Kenya High, na gũtirĩ mũndũ ũtanyitire A- gũthiĩ na igũrũ magĩka. Ona inyuĩ eheriai na mũbute handũ ha kuga nĩ mũgwĩka maũndũ ma revision, eheriai nyamũ ciothe iria mũrekire, tondũ ciana nĩ irarĩra, aciari mena kĩgirĩko, eheriai ciothe. Ĩkai nyamũ ĩngĩ, merit and choice, tondũ rĩu twagwĩka ũguo bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega. Bũrũri wĩna kĩgirĩko, merit nĩ ĩrũmĩrĩrwo. Jokere, merit nĩ ĩrũmĩrĩrwo. Na rĩkorwo mawatũ igua president, tondũ ona kũrĩa tũrathiĩ Singapore, merit nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Yes, good morning. Nĩ ndĩcihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 34 na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona nginya makĩndũmĩra results yao, na kũrĩa maretĩtwo na makanjĩra nĩma mena kĩgirĩko kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathire. Na thukuru hihi yahota gũkorwo ya ona harĩ mũndũ wa njĩra nĩkĩo ndĩra. Good morning, sir. I know Magudu in Tharaka Nithi past Chuka University Mitheru stage, 500 meters from the high through somewhere there. Iyo niyo aretirwo na we ndoi kuri yende niwe mũnjĩri. Kwoguo ndirauga nĩ njũru, no thukuru ithatũ cia mbere mũndũ wĩna 71 ndanetwo. Niĩ ndinauga nĩ njũru, ona ũyũ ũretirwo Moi Girls Kamango nĩ njega mũno, no choices ciake ithatũ cia mbere ĩyo ndĩrarĩho. Ngakĩũria kaĩ hihi arenda gwĩke atĩa? Nĩguo ndakorwo ngĩũria, na nĩ wega mũno harĩ mũndũ watũmĩra mũhĩa wa Maina ndũmĩrĩri amwĩra kũu nderwo gwĩtagwo Gaica Mwenge. Kwoguo nĩma gwĩtagwo Gaica Mwenge. Nani ndona tarĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Gaica Mwenge, gwĩtagwo Gaica Mwenge. Mũndũ ũrĩa wahotana 100 cia mbere, kana ũrĩa tuone Chris ya 100 cia mbere aumĩte Gaica Mwenge, na Gaica Mwenge ĩkũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na rĩkorwo hihi mama oro nawe wakorwo kĩrĩa gathigũkũ Chris tũnyitanĩre na Inoro na njĩra njega.
ni undu waku yo rajuria uria mundu areka umuthi kwina ciringi 500,000 thainya atigaria ndagika 5 ona ningi ni wega ngwire rucio ni milioni 1 mundu uria ugakorwo kiamukira Chris na ni haraiko na 100,000 na 100,000 no umuthi ni ciringi nuthu milioni. Uroya thimo yaku ukahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Riu ni ndenda gukwirira ndeto njega muno egie haria hetagwo Nice na muno makiria ngwire horo wa Nice Digital City. Ugiuma barabara ya kuma makutano ma Mwea ugithie Bure haria Kirinyaga ni ugukora handu hetagwo Nice na ni heonanagia wega muno hau niho Nice Digital City. Niĩ no ngwire ati ungigathie hau Nice onongorwo ni thaa cigana tondu tani ndiendaga kuhituka hau. Ungigathie hau Nice ni ugukora irio ihiaga tene na in fact ni handu hatheru muno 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 muno. Ugone tari thaa ici ni thaa 1:37 ni uguthiurie nyama njega ina thubu na mucere kwanja wa Nice mucere uria bicuri itari ndukanie kana na ngima ya Nice Extra Premium ukaigua ni waria kindu. In fact ugikagera hau tigirira ni waria ngima kana mucere na nyama na nikiroko na he mikale tatu itiganite tondu ni handu hanene ni Digital City ni ukuria haha kana haha na mirugire yaho hothe ni imwe. Riu ukiria ri hindi yo gukorwo kiria hau we Nice ri taikia maitho haria mwena uria ungi wa right yo goumite na Embu ni ukuona kiganda githeru muno hau niho mutu ucio thondekagirwo na mbembe ciethagwo kundu kwega muno kuria gutari aflatoxin na mathina ma mithemba iyo. Riu nie ngagwira hingo ciothe wi barabara-ini iyo kana ona wi nduka-ini haria hothe uri ngoro wi guku ndukage kugura mutu wa Nice Extra Premium na ndugetwo ritwa ringi. Ndikuona kuri mitu iretwa maritwa mangi ndigetwo ritwa ringi ni Nice Extra Premium. Mutu wa Nice Extra Premium ni gukorwo uri uthondeketwo na ugathondekwo na njira njega uriega ukaigua ni ta nuthu cabaci na nuthu ngima. Hindi no yathi guku ri ndukigure mutu ucio wa Nice Extra Premium. Na ni wega ningi ngwire ugikorwo uri muciari na ni hindi ciana irenda gucoka thukuru hena bengi itagwo KCB. KCB mahinda-ini maya ni marakwira ati ndugakorwo na punguza pressure ugakorwo wina mathina maingi muno hindi no rathicokia mwana thukuru. Punguza pressure tigana ndugakorwo na mathina reke makorwo magithira. Niki kiratuma ngwire uguo ni tondu wona wathie kuria gwa KCB ni maramenya ati kwina mathina ma fithi ma uniform kuri na replacement ya mabuku kuri na transport yugutwara mwana thukuru. Maundu maya mothe ni maritu na ni marakuhe ngombo na KCB nikio igua makwiraga hingo ciothe KCB for people for better. Maroraga mundu ona ndurendwo kuyuria mafomu maratathi manene toya thimu yaku hinye star 522 hash ungikorwo ni ukoragwo uri memba wa KCB no ungikorwo uri memba guthuka hau. Ningi ona kuri ona paybill number 522533 ati watu akuriha nginya fithi yaku thukuru urariha fithi uikaire oro haria uri ungikorwo na account ya KCB. Nie ndirakwira KCB nima ni yetu. KCB ni yetu. KCB for people for better. Ungikorwo na mwana thukuru tigirira ni warumirira KCB. Ukuoya thimu yaku ure 0711 087 000 utaririo makiria ma motungata maya ma KCB 0711 087 000. Hau ni ukorwo kinyitanira wega muno na bengi ya KCB niyo itagwo bengi ya yetu. KCB for people for better.
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 41 na nĩ kũrĩ andũ maranjĩra ndĩmorĩrie na nĩ ngũkĩũria tondũ nĩ marakĩnjĩra ĩkaĩ gũthiaga atĩa atĩ mũndũ nĩ atwarire iria KCC mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ, agĩtwara iria mweri wa kana, na rĩu nĩ akinyĩtie rĩu twĩ mweri wa kana na ndarĩ ararĩhwo. Atĩ iria mũndũ atwarire KCC mweri wa kanana ndarĩ ararĩhwo. Niĩ ingiuga atĩa ma? Ingiuga atĩa atĩ mweri wa kanana ndũrĩ ũrarĩhwo? Narĩ korwo thirikari yeciria tondũ ũngĩkorwo andũ ta arĩa meĩtaga Meru Dairy nĩ marĩhĩte andũ ao na magũraga iria na makendia, ũngĩkorwo andũ arĩa meĩtaga Gĩthũngũri Dairy Fresh nĩ marĩhĩte arĩmi ao na marĩhaga o mweri, neno nĩ KCC ya thirikari na ndĩrĩhĩte, hena thĩna. Narĩ korwo thirikari yarĩha andũ ao, narĩ korwo njokere rĩngĩ thirikari yarĩha andũ ao. Nĩ wega mũno nĩ ndĩrona rĩu SMS nĩ nyingĩ mũno, no niĩ ngũririkanie atĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩguo hihi we tũranyitanĩra, we ũĩ Noro o tũgĩthiaga gwĩthuthuria hihi gũkorwo na mũnyaka ngwĩtire ciringi nuthu mirioni, $500,000. Hinya thimũ yaku star 236 star 2 hash. Ũkũhana tarĩ kũhũra ũrahũra ũrĩa mũndũ ahũraga thimũ, ta rĩu niĩ ngĩkũhũrĩra. Hinya star handũ ha kũhihinya 072 kĩndũ, hinya star 236 star 2 hash. Cokia kĩũria kĩa mbere, wacokia kĩa mbere nĩ ũkuona handũ gwĩkĩra pini, wekĩra pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na ũrengwo ciringi 100. Rĩmwe ũingĩre thĩinĩ wa draw thaa 4 gĩtigia ndagĩka 5 nĩ ciringi nuthu mirioni. Toguo ndetĩra mũtumia ũmwe kuma kũrĩa gwĩtagwo Gaica Mwenge, na nĩ wega njuge no kinya ndĩthie Gaica Mwenge, rĩtwa rĩu nĩ rĩangenia mũno. Gaica Mwenge ĩkũrĩa Nyĩrĩ Town Constituency, niwe wahotana mbeca cia mbere 100,000 na Chris yake yoka wega. Hihi ndwahota gũkorwo Chris yaku yoka wega ũmũthĩ ngwĩtire nuthu mirioni, no ngorwo kuma by the way Nairobi kana haha area ya Kiambu, ngũka kuona nĩ tũrĩe Chris nawe. Star 236 star 2 hash. Rĩu ngirie gũkorwo nginyitanĩra na ageni. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ile kũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Muthikiriria tukomukire CIC panelist umwe ndagitari wa Homeng'ayo twinake muthenya umuthi na turenda kurora uhoro wigie cervical cancer. Karibu daktari. Asante sana. Inoro FM netwake na ukoro twinawe. Neta munani ukoro ndi hamwe na nyui. Kuria the women's medical clinic medical center kuhana atia. Niko wega. Baravio. That's good. Rĩu atumia na uhoro wigie mainia na cervical cancer. Cervical cancer ni mũrimũ ũrĩkũ tũngĩũtaũra atĩa dalili? Kwambĩrĩria kumenya uhoro wa cervical cancer hai maũndũ merĩ. Ũkorwo hihi nĩ ũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa andũ arĩa metĩkĩtie gwĩkaraga wĩ health hingo ciothe, athime gĩthimi gĩa kũruta cells cia cervix ciĩkĩrwo slide tũmĩrwo pathologist athome, nake pathologist agatũtarĩria kĩrĩa ona. Kwĩ stage iria irarĩ ho itikũgweteka wega nĩ stage 1 to 4. Stage 0 ndwĩ na mũrimũ. Stage 1 and 2 ina infection hihi ĩkoniĩ fungus kana
kana candida wathi wakira wathi stage 3 wina murimo uguteka wina severe squamous dysplasia jitikiria ni dalili juge dysplasia le ni effectire yo kaga ni udwa virus icio ciretwo HPV chegira thino wa cell igathukia cell yo ugathie chejetie akuma na gathiururikega gathiururikega gathirete ako nucleus yuma ikairega gatagatini gathie nenehete gakira cells mundu ta macio ni maroragwo na microscope that change ni retwo dysplasia riu ni ukigwa tu kimeta cervical dysplasia stage 3 kana ugiroro wega tokoro na cancer thino wa cells icio tabo carcinoma in situ riu igikira hau ndu tuke stage 1 riu wathi dagitari uro guthimana gukuyonania ati kweli kuri na changes icio bakirwo uri at risk thione dagitari no thondekisho ni wira muhuthu tondu atuika murimo utono gucoka twaro uthieta igi uroro na makiria uroro uonekana ni cells ni pathology ri ukinyite nginyaha hari kigo tukuhuthira gitagwo colposcopy tondu turoraga na utheri wa tawa na tukarora kiga kiu kia mwiri kiretwo cervix kiga kiu kia mwiri gitagwo cervix ikathambio ikahakwo ndawa twitagwo acetic acid kana ikahakwo iodine nigetha kikonania haria hahutitio ni virus icio riu muthondeki nake tone akina maitho mega ni arona agekira tucuma haria akaruma kanyama kau kena murimo ucio wa uronekana ha murimo ito ni murimo ucio wa HPV ugathi moringe wa confirm rwatu nake wina murimo ni ucoka githimo kimenyekane uthite ginya stage iriko ito nduthiaga thegete murimo wa cancer ya cervix uthiaga tabite tamirio urera taba itabe ginya gathi kwa neighbor yani tabite gathi ciuti ciga iria cie hakuhi hata guthiru tabite ya batite na iguru kana gataba gaikuruka njira ya vagina guikuruka na guku thi na makiria mundu gacoke gakira ikoima jano igathi ginya tissues ya cithurukirie neighbor cia kiga kia mwili kia uterus hau niho dagitari ucoka amenye tondu atwira kwina murimo wa cancer wiho na nduthiangite na ithu acoka tugatuma kuri andu aria mathimaga ithimi cia kuonania uthite nginya ha hau ni hatheragia muno tondu ni gucoka riu umenye wikwo kindu itagwo staging ya murimo na nituguka ho dagitari muthenya umwe tukuhingira hau nigetha muthenya wa rucio tukaruka horo wigi staging ya cervical cancer na ni gatho ende turirikanie namba yaku ya thimu na kuria tungigukora ritwa ria wabici yakwa igwitwo The Women's Clinic Medical Center ikoretwo haha Pahiu nyumba yetu 40 suits along hospital road ukiuka ngoro ya gatano ni gutokara ku na namba ya wabici ni 0733809086 okay thank you so much muthikiriria tugutigira hau utatiga ndakora ugima mwega wa mwiri ni kira wathoni jitabo wa muturi ugima wa mwiri wareherwo ni CIC biashara salama biashara yaku ni ibatie kurugama wega onethereme insurance ya CIC biashara salama iragitira biashara yaku kumana na wishi mwaki na undu mwega makiria ni ati niriha gicunji kigana ona kia ngombo muhuri wa biashara angikoma thibitari kwa ihinda iraya tuma SMS na kiugo biashara kuri 22471 ona kana utondekere WhatsApp kugerera 0703099000 wiyandikithie o riu CIC Group, we keep our word. Mwanage mutare mwakinya terugatagatĩ mwĩonere ũrĩmi waitwana marigo na iria ciatutirwo ndũngĩnina ũrĩmi wa mĩrũ ndũrĩ ngerekano mĩrakahũa nginyagia macani ruruti rũgano nĩũrĩa ndĩoneire na wenda ngũtware ũkuenda na kĩondo wenyire Nairobi gĩthiĩ kũina mĩrũ ũrĩa ndonire kuo nĩkwenda mũmenye mwanake wa mĩrũ mwanake arĩ onaguo mũirĩtu wa mĩrũ mũirĩtu arĩ onaguo mũthuri wa mĩrũ mũthuri arĩ onaguo nake
korwo ndi mwanake ndagura na miru korwo ndi muiritu ningiarika miru mweri wa Dithemba ndainagira miru ngerete aembu okinya mutwate airetu nanake na matinginoga jana na tumia kamarwari nako rwimbo rũrũ rwainĩtwo nĩ Kamaru kwarĩ mweri wa Dithemba na ningwĩre nĩma ũguo ũraigua ũhoro wa Meru nĩguo gũkoragwo na rĩu rĩ ũgĩthiĩ Meru umĩte Nairobi rĩ nĩ ũkũgera harĩa Mwea hau nĩho kwamba kũrũgama harĩa Nice Digital City hau nĩho gũkora hau nĩho hathondekagĩrwo mũtu wa Nice Extra Premium. In fact wauma na umete na mwena wa Makutano ni ukuona mwena wa motho kiganda kia Nice Extra Premium kiganda kiu guo kuona gigitheru ono karigwo jams yenginyitirira ha kuu thiini ni kuo guthondekagirwo mutu wa Nice Extra Premium. Mutu ugikoragwo uri mwega na wi mutheru ati no gwire thiguku-ini no turi ndugetikire andu aku mahutie mutu ungi otiga mutu wa Nice Extra Premium. Riu kugo githondekagirwo ri ndurore mwena wa motho kwanja ungikorwo wina ngari ri hau niho hena betoro igiri cia cero icio no cia hau Nice Digital City ugutungatirwo wega na ngari iyo ikorwo ikirorwo. By the way njirigite guthie hau Nice Digital City ngakorwo ngari ni irarehe mithi hau niho ndamenyire ati ngari ni furashagwo na uiro mundu uria wari hau anjirire ndimitonyie hau thiini yambe furashwo na uiro ya furashwo ngari ikiagira fiu na ndio kana uyu guo acio haria Nice hau cero mitungata ni mamwanya. Riu ngagikwira atiriri ona nduigue wina ng'aragu hena mikawa etatu mukawa ati urathie irio theru na irio njega na muno makeria kuri hindi uguthie hoke mundu wina gakari oro hau mukawa-ini yani die ndona uguo handu hangi thiini wa Kenya gakari keho na kena riko ringi wahota gukorwo kuria kindu mwire ngorogera matumbi meri ni haria Nice Digital City. Nice Digital City ni handu ha mwanya na nginya hindi ino ya Christmas twara ciana ciaku ho tondu ni kuri na motungata ma mwanya ndiraria uhoro wa motungata ma gikeno nimo tungiuga ni modern fun park eho nginya swimming no ndukariganirwo mutu ni omwe mutu ni wa Nice Extra Premium kuma haria Nice Digital City. Ati muswe ugire atia nie gwirire uhoro wa bengi imwe na bengi ino itagwo KCB. Bengi ya KCB gitumi gia ukwira uhoro wayo ri ni koragwo ikirumbuya a Kenya na ikiro ciothe nikio bengi ino yambaga kurora uhoro wa andu na nikio yugaga KCB for people for better. Uria wothe ungihota gukorwo kigacira wita mu Kenya hau niho bengi ino ikoragwo ikienda muno nikio yugaga for people for better. Riu ri ndenda gukuhe uhoro waku ungikorwo kwa njori baza kana ungikorwo nginyore wa board ya thukuru kana no ungikorwo ri head teacher kana principal wa thukuru itikira ukorwo na account ya KCB tondu wina account ya KCB ni mahotaga gukorwo ati mbeca ni uritumagirwo na system ire gukorwo ho ugareconcile mathabu na njira huthu muno no kahota kumanage tondu aciari ni maritumaga mbeca imwe kwemwe nginya account ini yo na niguo guthiaga ni undu waku yo tari na wona yatumwo ukona bithi uri hana hau no na ciarutwo ni gukorwo kiona system ya raithi muno na ngikwira we ugikorwo ri muciari kana muno makiria nyambe ndigae na muciari tondu aciari ni marahuthira muno KCB we ugikorwo ri principal kana administrator ni kuri na kindu gitagwo asset financing kana asset finance ni hari nyumba murenda gwaka ku thukuru dormitory ringi ni hari lab iyo ni mugukorwo mugiteithio ni hari kindu gitagwo school bus kwanja ugikorwo ni bathi ya thukuru murenda guthuka KCB riu ni ukuheo 105% school bus financing. Ona ningi ugikorwo ni mariko clean energy solution KCB meho ni undu waku ino ni namba ya KCB 0711 0711
087 0711 087 000. Wona weka guo maundu maku makorwo me mega na ukorwo ugiteithika kugerera KCB. Good morning. Riu ciatigaria ndagika 4 mugeni wakwa niwe ndirenda kurora kana ni akinyite nigetha tukorwo tukiaraniria umuthi tukorwo na wakiri mbeu njithi. By the way, ungikorwo uri mbeu njithi ni wega muno uthikiririe to umuthi twina wakiri uigue maundu kuri na mawakiri riu mbeu njithi na ringi hi wahota gugithoma oro kaundu ni undu wa maundu makigie nginya uteti. Tumaga mundu aremwo ni gweterera ningi ugatuma mundu aremwo gukenerera muturire. Hakuna tari we wombirwe kimenyithia kia mitangiko hindi Ngai ni mwihokeku twamukaira ni iguaga. Ndikirie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia. Ndonete tawariganirwo ati Ngai ni wanyombire ibe naguo mwisho wa mundu ni kiambiriria giaku Ngai. Riria ni ndanyalirikite ngorwo ni thayo na gikeno oriri ndoritwo ni hinya Jehova wioke mwihoko. Ndikitie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia. Tumaga ndangike ndaroraga aria mari mbere uimanie ngariganirwo ni kuri methutha makiria no ningenaga ni kumenya Jehova we mwihokeku mundu wothe ukurongoragia ndagaconoka tene tene. Ndikitie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia. Kinyete muthia maundu makamurundira imenye iye na mwihoko Ngai ndari akamute ona ihukanio cingiha cia mathina kana mirimu menya ithina nduri miri na mirimu iyo no ithire. Ndikitie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia. Ni rwimbo rwega muno rwa Dennis Mutara rwitagwo ni Ngai ni sori nirwo ruratukinyithia thaa 2 nigetha tunyitanie na muhia wa Maina. Thutha ucio nitukunyitania na wakiri Kungu niwe mugeni witu muthenya wa umuthi. Good morning
riu ngagikwira maundu makihana uguo na gukihana uguo riu ndina ciringi nuthu milioni. Imagine half a million ni undu waku we kumenya Inoro, nuthu milioni ni nie ngugwitira umuthi na ndigoikara tondu ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 no ithaa riri giuka guthira riu muhia thoma mohoro ma thaa 3 hena ciringi ngiri 101 toguo njiteire mundu wa kuria gaice mwenge kuria mwena wa Nyeri. Ureka atia? Uroya thimu yaku ukahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash no ngene muno ngejera hindio muhia wa Maina guthomaga mohoro niguo ngeririe na riu ni ndagea na krisi njega star 236 star 2 hash rumirira mitaratara wekira pini umenye ni wakinya haria ho riu watigaria o hihi munyakongo ne waku krisi yaku ikwagirire. Inoro mogene mutare Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarikia kuingira ria thaa 2 nĩ ngatho nĩ guthie na mbere guthikiriria muciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ ria thaa 2 na njĩra ya matemo. Aikari a kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari ya Gavana Kimani wa Matangi kunyorotha motungata ma urigitani thibitari-inĩ cia mũingĩ na njĩra ĩgwete. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wao kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo mwaka-inĩ ũrathirĩrĩkĩra wa 2025 kumana na mugomo wa marigitari uria woire mĩeri 5 ũngĩgateithũranwo. Nĩ mugomo ũrĩa wacũngĩrĩire ciana 150 kũrwo nĩ mĩoyo yacio na gũtuĩka thirikari ya Kiambu nĩ yacokire gũteanĩria ũhoro ũcio. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ ramũrĩka ũrĩa motungata ma ũrigitani thibitari-inĩ cia mũingĩ makoretwo mahana thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tariki 27 mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩguo madagĩtarĩ thibitari-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu maigire mĩrothi magĩtetia rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra na oho kwaga gũkorwo marĩhĩtwo mĩcara yao kwa ihinda, kwaga kwambatĩrio ngathĩ gatagatĩ-inĩ ka mateta mangĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aingĩ ao gũthĩnĩka. Na thutha wa nothithi ya thikũ 14 iria maheanĩte gũthira gũtarĩ na macokio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩingĩra mũgomo-inĩ. We are here to demand that all those workers who have been removed from payrolls because they failed to respond to some purported show cause letters, which they were not even served they themselves, be reinstated immediately to show the cause why you are coming to work when you have not paid you. You know, it's also an offense to work when you have not been paid. Makaya mangĩ marĩa arigitani marĩ namo nĩ kũhahithio mahinda kwa mahinda nĩ andũ matakuruhaine na ũrũgamĩrĩri wa thibitari cia Kiambu, ũndũ ũrĩa mareganire naguo. I want to decry the toxic environment in Kiambu County whereby our workers are being denied salaries. They are being removed from the payroll without any notice and facing harassment from non-health workers. Thibitari-inĩ cia mũingĩ arĩ hamwe na thibitari ya Kiambu arwaru mekorire makuĩte na ikundo thutha wa gũtiganĩrio wadi-inĩ matarĩ ang'etheri, aingĩ makĩheo rũtha mainũke mĩciĩ-inĩ matamũkĩrĩte ũrigitani. Maũndũ matirathiĩ wega gũkũ tondũ tũkoretwo tũgĩtiganĩrio, rĩngĩ gũtirĩ nginya ndawa cia ruo na rĩngĩ ũgakorwo nginya ũraheo discharge by force. Ndarĩ ndwarwo thieta ndiatwarirwo ndiĩkĩrirwo nginya cuma, rĩu niĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mothe thibitarĩ ya Kiambu, nĩtagũtekwo nyara ũkahingĩrwo na ndũraturwo. Riboti ya ikuũ cia ciana makĩria ma 100 thibitarĩ-inĩ cia Kiambu kuma kũrĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU gĩakĩrĩria ndũgamo ĩno ĩndĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake ya o mwaka mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari yake, agĩthinĩkania ndeto icio thutha wa riboti ya ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kuonania Kiambu yarĩ imwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie ikuũ nini makĩria cia ciana. Running efficiently more than 123 medical facilities, Mr. Speaker. In the graph of performance in the ministry's website, they have shown up from the top downwards to the list of those that have childhood mortality. Mothe kenda ikumini atĩ ũiguano nĩ wacokire gũkinyanĩrio mweri wa 10 mwaka ũyũ na arigitani magĩkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao. Instructed 6
new level 4 hospitals in Lari, Zogoto, Bibirioni, Githunguri, Juja, and Karori. In addition, we have built 28 new level 3 facilities strategically distributed across the county to bring essential services closer to the people. Ishesheni ya kwina Inoro FM kuma kauntini ya Kiambu ni jetagwo Weru wa Mwangi. Tuthio kabine kuria aciari mataritwo makoro muharina wa mbere hari gukuria na kurimira taranda ya ciana ciao niguo gucihotithia kugia na utorania onagia nginyagia miaka-ini yacio ya ukuru-ini ni ritana riheanitwo ni amemba kwaya ya kanitha wa Gathoreki wa St Mary's kuria Kiserian kaunti ya Kajiado aria mararikirie mari namba 2 hari kwaya 77 bururi mugima wa Chuka wa Kiarie niwe ratuithiranirio horo uyu. Kanitha-inĩ wa Catholic wa St Mary's Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, kwaya ya St Gregory the Great mareheire uhotani thutha wao guka namba 2 hari kwaya 77 iria iratunganite mwena wa Embu kuonania taranda ciao na njira ya wini. Ni undu utugiritio ni athiriti ya kanitha uyu makiuga uyu ni uhotani utari wandikithio. Kufika hapo kweli kabisa tunataka kuwapongeza na kuwapongeza kweli. Kenya yote tuliweza kuibuka nambari 2. Kuma hindi twambiriirie kuinwo at national level gutire kwaya one mwe ya Diocese of Ngong iria yanyita gikombe ni ria mbere ni ithua mbere koguo ni twekira history thini wa Diocese ya Ngong thini wa parish itu ona thini wa bururi ni haha ritana ria kuhimbiria na gukuria taranda rikitio na ungiona tara mwana waku ena taranda ya wini kana oyothe geria kurugiria mwana waku na nigetha ambifuate iyo ni taranda tuhetwo ni Ngai ndambiriirie kuina ndi cukuru itu kwarikiri commission uko Gatundu kwa Kenyatta kwa Uhuru na ndoka guku no ndathire na mbere na kuina ona riu andu manjuragia atiriri we niki gitumaga tule winaga na ciana kamera acanie nyinagira Ngai na kuona kwa yeno ikoretwo ikuranire hari uringithia wa nyimbo maugite manerirwo indo nyingi imwe ciacio makaga njira cia kuirumirira na riu makiumira na guthingata imwe ciacio abathi iria maugite merigite kwirirwo ni uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta agicoka akinjira ati na mwarimu wa ithaka ngaririkania uhoro ucio riu nie ndi haha tono watwirire ni twagira mundu wa gutunyita guoko atumenye njira ria tuguthie nigetha tukione bathi iriku ngiribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega ni tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini thie na mbere guthikiriria muci uyu wa utugi na utana jetagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni wega muno Muhia wa Maina ni guturehera mohoro kuringana uria bururi witu uragithie na ni njui no gugithie na mbere na gutumathira mangi maingi. In fact guku kwa Inoro FM nikuo tari kungiumira breaking news gutiri undu ungituhetuka Muhia wa Maina ari haria koguo maundu mothe uri murugamirire. Mugeni wakwa ni ngukwirite ni aguka riu ndenda introduction kidogo riu tucoke tuingire ni tugucoka tucoke tuingire thiini wa ndereti tugwakirwa atia kwega muno bwana John. Yes na ni thengiu muno ni kunyita ugeni. Yes jetagwo wakiri Patrick Kungu kuma kuria mucie wa Ruiru. Yes na ndina gikeno muno ni kunyitanira na inyuĩ rucini rwa muthi. The last time I was here kwari hende ya sabasaba muthenya wa sabasaba wari guku ndari guku twari na Jeff na ndaririkana akinjira reke arika ngie naruo nigetha akinjitikirie nani nyingire kuria maandamano na tugithie
tuka exercise rights itu under article 37 atiriri wewe waki de wagiri na we beo jithi na de beo jithi tondu gwathirie atia na by the way kuri andu manyitangitwo guoi ndoi wakirire ngina muria njaro beo jithi anyitwo ukora tatwiri uri hathire hau well period yo ni ari period imwe nditu muno yes in our country ni ari period imwe nditu muno he beo jithi tondu beo jithi ne yumiritie ku exercise rights yao cia gikatiba yes no ni mahinyagiririo muno ni thirikari antonire hinya munene muno gitumirwo after that na macokire aigi ao makinyitwo na makigirirwo masira ma terrorism yes na ithuĩ twita mawakiri members za LSK na muno mawakiri akuma gicigo giki gitu kia Murima twaumerire na tugithie tugitetera andu acio na aigi ao ni arekie hena aria kesi no cirathie na mbere no kuringana na uria turona maundu ngwiciria within a very short period ni makorwo makirekererio nao macira macio makorwo magithira most of them actually all of them ne maumite major with cash bail kana bond no guthie magithie na mbere na cira na ni tuwe macira macio ni maguthira wakiri Kung'u who is a terrorist kuringana na ithimi ciaku terrorist no mweki nayo uyu kinyetie gikiro gia terrorist no na ya beo jithi kuringana na mawoni maku ni makinyetie gikiro giki gia gwitwo terrorist of course matia kinyetie gikiro kiu John tondu anake na iretu aya maumirite fara nigetha mathie maka exercise rights yao cia gikatiba matiumirite fara nigetha mathie mageke cieko cia wikinai actually okono muririkane wega andu aria mathia kuruta wira ucio mwaganu ni gunsi atumitwo ni thirikari yenyewe nigetha mahote gukorwo riu ni ma create bica njuru nigetha mahote riu kurehe ki macira maya ma terrorism no intention ya anake na iretu yari kumira fara ku exercise rights yao under the constitution nigetha maiguo na ni kaundu getekeretio ni watho ni kaundu getekeretio ni gatiba no uria gwathire niguo kire na andu ange maingiririo hau theinie nigetha mathukangie indo actually tuonaga nginya borithi cikierorera andu magithukangia indo na makiya indo ciene nigetha riu gukorwo na that blanket condemnation that riu anake na iretu ni matuika aganu ni matuika ekinai nigetha mahote kunyitwo na gutwarwo magotini koguo wita wakiri no uge matiakinyetie ikiro cia gwitwo gitoi matiakinyetie John tondu ariri gitoi we ni uwi ni mundu ta Al-Shabaab niguo ni tuonire Al-Shabaab uria mekire go haha Westgate niguo tuonire uria mekite kuria Garissa kuria college ria uraga na kiugo exactly na anake na iretu ituri matiumira gafara nigetha meke mituguteyo no riu matingiumira ringi tondu ni turathie Singapore riu ri Singapore yahota gutuma maumire ringi tondu ni tugukorwo tugicokereria hau niho ndirenda riu wita wakiri tuigue rugano ruru rwa Singapore. Good morning ni thaa 2:13 ha twina wakiri Kung'u ni no nyende utonye thiini wa mitambo yothe yo kinyaniria iria ukoragwo winayo wakiri Kung'u ni ukumuona hau thiini wa mitambo ya Inooro FM ni wakiri Mbeũ Njithi na Mbeũ Njithi tikirai guthoma na ningwirire ati gukwa Inooro FM wakorwo ni tuyaine wega cokia kiuria na wahota kwamukira Chris nikio turauga twina changamkia Chris ni hari mutumia ogwitwo Wanyaga kuma kuria Gaice Mwenge na ni amukirie ciringi 100 cia mbere 100 cia keri ni thutha wa ta ithaa rimwe na nuthu milioni thaa 4 yatigaria ndagika 5 riu tondu twina wakirire ndue thimu yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash tugicokereria ni tuko tukiaririria na wakiri etagwo wakiri Kung'u kuma kuria Ruiru na Ruiru iri guku mwena wa Kiambu. Kenya yote popote uendapo gari ni Hilux. Miaka nenda miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini, Hilux ina nguruma.
Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Uria dwaigi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuwe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Thaa igiri na ndagika 16 ni wega nyambe na ni ngwikwire maundu maria mega na ni mo gukorwo ngikwira ihinda-ini riri na ngwanjia no horo wigie Naivas riu mena Naivas Kikwetu tondu riu Christmas tukumiria uria tumiriaga riu uria kwagiriire na ni undu wa gitumi kiu gi Kenya Christmas ni mani tukoragwo nginya tukigura indo tugakorwo ona ni turaheana iheo na nikio Naivas ni marakwira mena indo ciothe kuma irio iria nicio cietagwo fresh food, matunda, nyama, ona wathie nginya migate na indo cia mithemba iyo. Ni kuri na indo ta ma TV na indo ciothe iria ihuthagirwo nginya kuruga, no kuri na indo cia kugemia Christmas na njira nguhi. Duka ciothe cia Naivas ni meharirie na magakubanga na njira njega, na Naivas mena honge nginya njeru tondu hena ruhonge haria rwitagwo Naivas Tattoo City, ni hari kuria mwena wa Gacie hena Naivas, Magadi hena Naivas, orona ninge kuria Mihango kwina Naivas na nginya Athi River kurio na Naivas. Riu ngikorwo ni uratumira loyalty card ni hari uthiaga ugekira kandi mbia, wekira kandi yo mbia ni weriguraga we ndurithia na kashi na utiri mundu ungi ukikigura nayo wina munyaka wa mwanya muno tondu wona wagura ni uraingira thiini wa draw eno kae ugakorwo no wihotanire kibi no wihotanire indo itiganite nginya mafriji na ma TV. Ngagikwira ihinda riri ya Christmas reke tukorwo tukigura kuma kuria duka-ini cia Naivas. Riu ni urenda gutwara ciana ciaku handu, yes, handu haha ni Mambatha, handu haha ni Masai Mara, ona hindu wahota gwithiria uthie Qatar kana mabururi maria mangi. Ndukebangire rugendo ndukehingice, wahota gwitega na nikio ndiragutuma kuri andu aria moi muno kubanga ngendo na andu ameitaga View Travel. Namba ya View Travel ni 0703254254 0703254254. ningiri katakiri wega nguririkani uhoro wa ngari ingi gukua ugetia taxi ya bomenyage taxi ino detia ri ihana atia. Onawe andikithia ngari kuria uritagio maita maingi na nikuo kwa Wigo. Wathi haria hari no ku download Play Store kana App Store, ngari cia Wigo ni ugukorwo ukidownload hau no korwo ukiona wira kana onawe ukorwo ugitia ngari. Nguririkanie ni undu waku we urutagira wira thirikari kuri na My Mobi, neno niyo tugaga ni My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Oya thimu yaku hinya *531 *531 hash na ni ukorwo kiheo gobo. Waheo gobo tariu ari mweri 22 ukariha na musara wa Dithemba. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner woni uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerera
marĩ cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ini ndakwira horo wa View Travel na ndakuhe namba yao ni 0703254254 no korwo ugikenerera. No haha Naivas ni wega nguririkanie ukiinuka kwanyu gutire handu ngiaga nduka ya Naivas. Tonya hau wona watonya ri no imagine nginya ta riu ni maraheana ringi ugathii ukagura indo ukona ni waheo ngũkũ ĩrĩa ũgũthiĩ kũruga ngũkũ fresh na njĩra njega. O nĩ ta ũkuonia atĩ nĩ kũrĩ na indo ingĩ irĩ kuo na indo iria marakorwo makĩendia nĩ indo mĩthemba yo. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩtonya Naivas wage. Ti vegetables, ici nĩ mboga na indo iria ingĩ, ti waru, ti nyama, ti indo iria wonaga ta rĩu mĩgate mĩega yahĩa hĩndĩ ĩyo, mũgate ũkona nĩ mũhiũ nĩ hakuhĩ wone ta ũraruta mũgate mũhiũ. Kũrĩ electronics, kũrĩ indo ciothe thĩinĩ wa matuka ma Naivas, na nginya Naivas ici njerũ ta Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magadi, Naivas Mĩhang'o, Naivas Athi River, indo icio ciothe irĩ kuo. Na ũngĩhĩtia ũgũre na loyalty card uri na mweke wa mwanya wa gukorwo riu we ni ugukorwo ukiingira thiini wa draw, na ni draw ya bata muno tondu ino ni draw ya uhotani. Reke twambe tunyitane riu na wakiri nigetha tuhe uhoro makiria ati wauga rugendo ruru wita wakiri rugendo ruru rwa Singapore ati waruona atia? Rugendo ruru ni rurarigithia muno tondu yes data wakiri ndathikiriria maundu maria president na thirikari yake irauga ni ndirariguo muno niki marageria gwika. Ni marumirire maratwira ni maguthondeka National Infrastructure Fund, yes, iria yagereire gwikirwo mbia ciumite kuri taxpayer, yes, ingĩ cikauma kwi private investors, yes, nigetha makorwo makihota gwika development ya infrastructure bururi-ini. Na development iyo neta mabarabara, mwena wa thitima, maĩ, mapoti and what have you. Yes. No ri warora njira iria fund ino irarehwo na njira ija wa watho na njira ija wa gigatiba. Na ndauga uguo ndiramaanisha ki? Ndiramaanisha atiriri Bwana John. Yes. Kuringana na watho witũ na kuringana na gatiba gaitũ, Article 206 of the Constitution, yes, ni koragwo yugite uria fund yagirire guthondekwo. Na ikoragwo yugite fund nigetha ithondekwo no muhaka yambe twarwo bunge. Process yo yajagia na cabinet ya thirikari. Yes. Cabinet igaikara thi uria maraikarire thi, which is well within their right. Makauga turenda gwika ũũ na fund ino turenda gwika atia guthondeka. No ona matana ikara thi nigetha mauge ũguo ri ni magirirwo gukorwo meka ka research. Yes. Kega. Na magika ka research kau ri matigeke ka research kau mehithite, reke matuire na mere a Kenya kiria mareciria nigetha akenya makorwo makimenya niki what to expect na participate no mathondeka ga policy kauri. Yes. Ni kugatwaragwo bunge tondu bunge kuria ni representative a andu, ni representative a Wanjiku. Bunge nayo ika debate uhoro ucio, yona uhoro ucio ni mwega ri igahitukia igathondeka fund through an act of parliament. Yes. No uria turona tha ici ni cabinet ikarite thi ikadiscuss kuga tuguthondeka nyamu ino na ikahitukia na igakirira hau. So as we speak, Bwana John, yes, gutire kindu ta infrastructure fund, National Infrastructure Fund yo, legally speaking iyo ni miario, those are political statements. Well, if they were serious about thondeka fund iyo, nyamu iyo igire bunge tha ici. Gutire kindu bunge ihitukitie? Bunge ndihitukitie kindu, ni mangitwirite gutire kindu ta kiu kihitukitio ni bunge, na nikio ndirauga fund iyo ija wa watho na ija wa gatiba. Tatiga hari mundu mwe ndiraiguire akiaria ira ndendo muthikiririe
He has brought what is called agenda politics, the politics of the issues of each and every one of us. Na anasema in the future tutaona Singapore. Very good dreams. The other day alisema kuna wengine hata barabara zao kwa kwenda nyumbani, angalia kwa internet 1 2 3 4 5. Today when I was coming here, nika Google the promises ya Kenya Kwanza government in 2022. You'll find a site called Mzalendo Tracker. There are 259. Of those promises, only 19 have been done. That is an equivalent of 7%. Mmeshika hiyo. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, simuanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. Let us deal with reality. Ucio wakiri ni mundu gwitwo Jimmy Wanjigi na ena rutha rwa kuheana mawoni no reke nani nguthakire ingi nigetha tuingire hariwe ya President Ruto. Nilikuwa Turkana juzi, katika statistics ya Kenya 80% ya wananchi wa Turkana County, they live below the poverty line. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumelete watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika. Tukiangalia hivi na macho yetu, hii Kenya itabadilika. Riu wakiri ndikwenda kwaria acio ni andu eri ngurani wita wakiri uraigua atia hau riu bwana John ri eke njuge ni kieha kinene muno na nie ni ngwitikirania na party leader wa Safina bwana Wanjigi njuge atiriri thirikari ino igiuka itanacagurwo ni aheanire a lot of promises ciiraniro nyingi muno na andu magikorwo na expectation nene muno such that okono ririkane wega president witu wakana his excellency Uhuru Muigai Kenyatta okaga guku agatwira andu itu ni twakite bara twakite poti twakite ki andu itu tondu uria meritwo ni mwena ucio wa President Ruto kaida ka wari deputy president moragia kaithitwo kuria bara okono ririkane kiuria kiu na the reason moragia kiuria kiu ni tondu economy ya rithi andu matiari na mbeca matiahota kugura irio matiahota kugurira ciana ciao nguo and other basic needs nikio moragi uguo and it was a very valid question kuria atiriri ni sawa ni uragia kabara nori woko ithwe twathie mucie tutirona gia kuria ri uratuteithia atia na hau niho deputy president then okire no horo wa kuga ni akuruta andu hari athe amatware hari iguru na niguo ona gutuika ni ndaigua tarauga andu acio me 80% ni araugire wira ucio ni mugomanu riu ri tutierie ma twarie tuma ona ungeka survey tha ici John uri andu itu ni igana marutitwo hari athi maraigua ni maumite haria mari prior to 2022 na ati omothi 2025 ni maumite haria mari magathi iguru. In fact ukumaka muno kuona aigi yao ni gucoka macokete nathi koguo horo uyu wa bottom up utiri kundu twarite andu actually ni igiurio utiri mokire na promise ya kuga maguturuta from the bottom matutware top no ri uria tuona ri maturutite bottom matutwara even lower tondu riu ri promises iria matwirire ri oguo honorable Jimmy Wanjigi araugire ri only 7% mahotete kuhingia na warora sector ciothe tondu bwana John wamenya uthio ana mbere to mabarabara
to mabarabara peke yake niguo ni wagiririo urore uhoro wa unemployment ya youth yes. wagiririe urore uhoro wa agriculture wagiririe urore uhoro wa health urore uhoro wa education na maundu maya mothe bwana John wa marora sector icio ciothe gutire sector itari na scandal kuma thirikari ino ingire twarora uhoro wa health uhoro wa SHA process yo ona ya gwika ati ya go procure system yo ya 104 billion ni rarikana scandal iria irariho mundu gwitwo controller of budget na auditor general magitwira mbeca ici ciari nyingi muno na process yo ya kuget ya kuheana contract yo dia fuatire watho yes twathi uhoro wa employment youth itu twiragwo thia 75% ya population ya Kenya tugeka ithabu thaici it's around 53 million 75% is around I think 35 million yes 67% ya andu acio matire na mawira 67% ya 35 acio ni andu around 26 million maikarite muci uguo na nikio urona mathina maya twina mo anake kumira fara tondu they don't have anything matire na handu mokira guthie kuga ati umuthi ndirathie gwika kaundu kana nyone mutu njuke ndehere family yakwa so we have a very serious issue ya youth bulge na youth kwaga wira niki president Ruto areka na thirikari yake ku make sure uhoro uyu wa youth kwaga wira ni monete wira etetagira no uhoro wa housing yes akauga ati nturaka manyumba na manyumba maya ari kwina andu mararuta wira kuu yes kwina mafudi kwina kiki mararuta wira kuu ni mahetwo mawira tugakiuria atiriri nyumba ici mwakite ri ni okono dirikane wega ri he hindi ndathikiriirie CEO wa affordable housing yes akiaria na kiuria kiega muno akiurio mwakite nyumba cigana na ni nyumba cigana cirikite andu makaingira na mweranire nyumba cigana akiuga ithuĩ nĩ tweranĩire nyũmba 200,000 per year na iria cirĩkĩte at that time akiaria I think it was around 10th December augire nĩ 3,800 na akiuga by the time twarĩkia December rĩ hena ingĩ 4,000 cigũkorwo ciarĩka tutakiwe kana cigũkorwo cirĩkĩte no ona ũngĩka ithabu rĩu 4,000 na 3 that gives you around 8,000 units 8,000 units within miaka 3 na mogete o mwaka makuheana ki nyumba 200,000 so wakirora ona tungikiuga ni mekete 8,000 icio tuge ni twamahe ni cia mwaka uyu that's only 4% ya nyumba iria meranire riu tucokereria wakiri tondu kwina uhoro ri ni hare ha Singapore niho ndirenda tondu ni wega mundu akorwo akimenya neke tukorwo tukimenya riu ndenda tunyitanie na muhia wa Maina nigetha mbea tumenyithie maria arathie na mbere na gutuhariria na twina wakiri kungu uyu ni wakiri mbeu njithi agithie na mbere na gututariria kuringana na maitho ma mbeu njithi na kuringana na maitho ma wakiri uria we arona bururi witu ugithie maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ni ndagĩka 27 itigarĩte cihande thaa 3 wona ciarũgama mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni hamwe na atongoria kiama kia ODM kwihura githuri riu magitie miario na Mugathe Ruto makiuga mati kurutithania wira gutari na uiguithanio. Aikari a Kiambu ni moritie thirikari ya Governor Paul Kimani wa Matangi nyorothe motungata mo urigitani thibitari-inĩ cia mũingĩ na ja bururi Ruto bururi-inĩ wa Sabia kururungana magitetia thirikari ni kiria maraiga ni kuingirira githomo kia iguru wa mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi ona ciarikia kwihanda thaa 3.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheria irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio ciĩna nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩrĩire na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩire mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingĩarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress. Nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. The igĩrĩ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 38 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda ikuhĩ mũno na wakiri rĩu tũthiĩ ũguo nginya thaa 3. No mbere nene nĩ wega nyambe ngwĩre ũhoro wa Naivas Kikwetu. Rĩu Christmas ũngĩkamĩigua, by the way, waigua Christmas ũiguaga kĩ? Rĩrĩa niĩ ndaigua Christmas maita maingĩ nĩ ndĩciragia ũhoro wa gũkena. Rĩrĩa ndaigua Christmas nĩ ndĩciragia maũndũ merũ, na rĩrĩa ndaigua Christmas kana thigũkũ nĩ nyonaga gũkũngũĩra. Rĩu Naivas nĩ marenda ũkũngũĩre na njĩra ĩrĩa njega mũno. Wa mbere matuka-inĩ mao mothe mena indo iria ciothe ũngĩbatara. Ati watonya Naivas nduka-inĩ, ongorwo nĩ gĩkondoro ũrenda ĩkuo, ongorwo nĩ thaburi ũrenda ĩkuo, ongorwo nĩ nyama ũrenda ĩkuo, ongorwo nĩ kabici nĩ ũkũmĩkora, ongorwo nginya nĩ kĩndũ ta deco, indo iria wonaga andũ makĩgemia nacio hĩndĩ ya Christmas ikĩrĩ oro kuo. Naivas magacoka makona nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo loyalty card, kandi ĩrĩa ũgũraga nayo. Ũngĩkorwo wĩ nayo kandi ĩno
ugakorwo ngiwe na munyaka muno tondu ni uraingirio thiini wa draw ukwihotanira indo nyingi muno na ha turaria uhoro wa indo ta mafuriji uhoro wa indo ta kivikivi uhoro wa indo ta TV uhoro wa indo ta cookers na indo ingi nyingi riu iguru ri oguo watonya Naivas oro duka ni kuri na nguku iri heanagwo na ni iraheanwo ona andu naingi muno maciamukirite ugathii ugakora kaguku gathinje gaikaru wega ugathii kwirugira ngicoke ngwire atiriri oroho ni kuri na maundu mangi ma mwanya muno tondu ni urathii ugakora ati ni wathii Naivas ni wagura kindu ni weko draw ya na ihenya na ni wehotanira kugwo githie Christmas kana githie kwigurira ndukende kugura ndukengi ndukaingire handu hangitigarwa ingira thiini wa Naivas nigetha tukorwo tugikogwira Naivas kikwetu ni wega muno ngwire riu tondu ciatigara ndagika 20 nigetha cihande thaa 3 negwirire ati gutire kindu kiega ta kumenyana na Inoro tondu ria wamenyana na Inoro na ithuĩ tugakorwo ni turenda kumenya urio tuwi kwina uhotani uyu uroka ni waku tariu wona mohoro ma thaa 3 mathira negwitanira ciringi 100,000 toria njiteire mutumia umwe kuma Nyeri haya thainya yatigaria ndagika 5 niguo riu ukuigwa mundu mwakihotana nuthu milioni kana akris yake iri ya nuthu milioni riu rucio ni milioni imwe kuma rucio guthii uguo ni ukuigwa milioni na ni undu wa ukorwo ukinyitania na Inoro ugicokagia ciuria urio tuwi riu oya thimu yaku tukinyitania na wakiri tondu tuana na wakiri riu aguthie nginya thaa 3 na ni wakiri mbeu njithi hinya thimu yaku haria hari star ohane tari kuhura urio huraga thimu tariu ni uria ingitua kuhura nigetha wionere hihi we na munyaka nuthu milioni ino uhinye star 236 star 2 hash hinya ga kuhura wahinyaga kuhura ni haguka kiuria kia mbere cokia ni haguka wikire pini hau wikira pini waregwo ciringi 100 ni waingira thiini wa draw eterera muhia kirikia guthoma mohoro ma thaa 3 no gwitire ciringi 100,000 kana thaa 4 yatigaria ndagika 5 no gwitire ni undu wa kirisi ciringi nuthu milioni umuthi bururi wothe wa Kenya ukiguaga ati ndauga ati star 236 star 2 hash riu wakiri reke tuingire rugendo rwa Singapore niguo riu rugendo ruru ritu ri guhutagia uhoro wa employment tondu bwana John tuga nigetha tuhote gutuika a first world country togwaka mabarabara peke yake he maundu maingi twagirire gukorwo tukirora niguo akiri tukwaragia uhoro wa mawira niguo tuga mbeu njithi 67% of them matire mawira a number of around 26 million yes thirikari ino nayo goka ikauga ni undu wa affordable housing ni macreatete mawira around 320,000 na warora percentage oi yes tijoru ni njega it is welcomed but it is not enough 320,000 employment opportunities uge compare na haria turi na ni ndakwira 26 million young Kenyans matire na mawira 320,000 that is 1.2% ya andu acio so kuonania there's still much that is needed to be done karino ni kwenda yongerere kio na yongerere kio fiu tondu riu okorwo turuga anake na airetu 26 million matire na mawira na we uratwira no create mawira 320,000 in a period of 3 years ni kuonania ni we actually it's not even below average ugetwa ko grade na grade review twathomire nacio iyo ni F iyo ni fail tondu ni 1% is an F so waroro ria thirikari ino iraruta wira na waringithania na promises iria thirikari yaheanire it is doing very very poorly
unfortunately. Ona hari mundu wanjirite itawikana ni wonete oguo tiga to oguo raugo horo wa unemployment ni hari kindu gitagwo underemployment ugakorwo wi mwandike no titori mwandike tondu yani titori mwandike no ni kuratuika ati wika mukawa-ini urutaga wira no hatire kindu urona hatire. Yeah, of course. No tugere wahota ukora percentage yo rauga nene na nene gukira oguo roiga. Well, yahota gukorwo, and also ni kuri issues also ta icio cia ginya ghost employees tuiguaga thirikari-ini gwakorwo kwina andu payroll-ini mararihwo no matiriho na opportunity icio ni opportunity ciagire gukuheo real people nigetha mbeca icio cithie citeithie andu na citeithie micii ya andu. Yes, niona so there's that issue waroro horo wa employment niguo riu kuringana uria ndakuigua kuma riria twanjiriirie ri mbeu njithi ina thina muno no guoka kunina thina uyu ri ndreciria Kenya tutirahuthira mucinga turahuthira mucinga witu witagwo kura na gwakinya hau mbeu njithi ni urona tere na bata wa guikia kura gwiciria ndarora uhoro uyu muno ri yes na especially ndarora by elections ciria cirariho ri tondu nie mwenyewe ni ndirari mbere na unfortunately kwaria ma mbeu njithi ndineyumiria wikia kura ukirora raini-ini ni wonire mbeu njithi ndiriho ndiariho actually nie uria ndonire andu aria mena bata muno wikia kura ni atumia tigona mbeu njithi riu ona athuri muno matiraumira onao ndarora uria nie ndonire raini-ini icio majority mari atumia so gakiona hau twina gathina na mbeu njithi ni kwenda ukiririe muno. Yes, they need to realize bururi uyu yes maandamano ni mega na katiba ni protected uhoro wa maandamano no twina njiregi oguo wauga ya gucenjia maundu na kura koguo nie no ndima encourage muthenya wa muthi mathie moye ibande na meyandikithie ta aikia a kura. That is the best way ya gucenjia maundu maya mothe ma employment maya turauga maundu ma mathomo maundu ma infrastructure ma gucenjio twahota gwikira leadership iria iratuthikiriria na ikaruta wira uri ithui tureka atia turenda irute wira koguo for me it's a wake up call na a challenge kwi mbeu njithi maundu maya matigucenjio Twitter-ini kana TikTok tafadhali ona tugika maundu macio mothe tondu ni mega reke tuhakikishe ngithie kwaria haria Twitter kana TikTok ni ndiramenya ndina gibande muhuko na ndina kura muhuko andu aya meitaga IBC ri ni urona ta magirirwo riu ni gukorwo na iria itagwo mass registration kuria thiini wa voting center tari kuria gugaikirio kura ri gukoragwo na turani andu magaikiria handu ho uraigua ati haria headquarter niho hena mundu umwe urandikithia andu eyo uhoro wa mass registration ni uroka tondu mamba kwanjia na uria mareka tha ici yes makajia na station imwe per sub county but mass registration ni kwanjia I think early next year yes kwanjia whereby riu ni magutuma turani polling station ini yes nigetha andu mahote gukinyira services icio ciao na matari na thina munene no na ukihuanaga uguo ri mbeu njithi ndiri na excuse tondu ariri o nio mena hinya koguo no mahate kuma from point A to point B ona okorwo center ni imwe ri mwina hinya wa guthie hau mutiri akuru for me it's still a challenge na hatari na mass registration ni mwagiri gukorwo mukioya uhoro uyu no ritu mukeyumiria you are young people you are energetic umirai thimwe ibande icio na mwe kura that's the only way tukuhota gucenjia bururi uyu hau ni hega muno wakiri na reke riu tuke haha kuringana na uteti witu uri ukoretwo ugithie ni ta kuonania President Dr. William Ruto ni akarugama ari either UDA kana ciama iringi kana nyitanire na ciama na hari mwena uyu ngiri ukahurana nake urona ta kurathia atia mahinda-ini maya
Gwiciria uhoro uyu wothe ona tukiaria uhoro wa Singapore nie kuringana na nie na kuringana na woni wakwa. Yes. Ti wendi ati wiho wa thirikari wa gucenjia maica maitu. Gaka ni karata karabangwo ka 2027. Nĩngwĩrire haha ngĩanjia ũrĩa fund cithondekagwo na atĩ kũringana na katiba gaitũ article 206 fund ĩngĩthondekwo nĩ bunge through an act of parliament. Yes. Proposal ĩkauma cabinet ĩgathiĩ bunge ĩkadiscussio yahĩtũkio an act of parliament ĩgathondeka fund. Na the reason why mekagwo ũguo nĩgetha makorwo na ũhoro ũcio wa oversight ta bunge na also mundu ta control of budget akorwo inside that mix nigetha mahote ku oversight fund ino iratumirwo atia. No ri mungiuga ni muguthondeka fund nja wa bunge nja wa the budgetary process, hau ni kuonania he kaundu murageria kurira na kaundu kau ni oversight. Nekio ndirauga uhoro uyu wothe wa Singapore ni ndaorora na ndathikiriria ni uhoro wa 2027 ura no ndakiguite gugituika ati indo cia thirikari hari gicunje kia hetukirio bunge indo cia thirikari ikendio to nginya bunge yurio na riu haha muno makiria ndi kwihithira kwendia indo icio. Riu ri no menya haha ri yes ni fund irathondekwo. We are talking about the fund. Yes. Riu fund ti ati ni kindu kirendio. Riu fund ino irathondekwo nigetha kungiendio kindu ri mbeca icio cikaingira fund-ini. Now we are talking about process ya guthondeka fund iyo. Na katiba ge very clear article 206 bunge niyo ina hinya wa guthondeka fund. Twi hamwe nginya hau niyo ina hinya wa guthondeka tondu the idea is fund iyo thondekwo meka securitization na privatization ici mareka ri mbeca icio mona cigaikio fund-ini iyo. Na thina urokira fund iyo uria irathondekwo tondu irathondekwo mugaru na watho na mugaru na gatiba. Na nie ndarora kurekwo guo nigetha meherere uhoro wa oversight nigetha mbeca ciingira hau ri gutire na oversight ya mbeca icio ciratumika atia no reikia kindu hau no uraruta tondu fund ici ingi wacirorari na twina fund nyingi bethe bwana John fund ni nyingi warora mawatho maitu warora gatiba gaitu. For example article 204 ni thondekete fund itagwo equalization fund. Yes. Iria ikiragwo mbeca nigetha the marginalized communities makahota guteithio kuria gutari na mai kuria kwina ukame mbeca cikauma hau. Hena ngetagwo the county government revenue fund, iyo ni article 207 iyo nayo ikiragwo mbeca cia county hau niho ciekaga atia ciekiragwo na cikarutwo. Hena ngetagwo contingency fund, iyo ni article 208 na hena riu iria consolidated fund ya 206. Na fund ici ciothe ri cikoragwo cikioversightwo ni controller of budget. Ataugite ruta ndwagirire kuruta niranyita hau. No riu ino irathondekwo in such a way eja wa watho nigetha mundu ta controller of budget ndari hota gwika atia kumithurima. Exactly. Na jurie ugikoncio ciothe iri thiini wa gatiba ri koguo neno yagirirwo ni gukorwo ri an act of parliament kana na wetonye katiba-ini. Riu tondu ndiri katiba-ini gatiba ni gakoko kaugite atiriri apart from fund icio cithondeketwo ni gatiba ri ni koragwo yugite ni koragwo hete bunge hinya wa guthondeka fund ingi. No ndihete president na ndihete ma minister ake hinya wa guthondeka fund icio. No mwaka ciambe cingire bunge cihetukio ni bunge nigetha tuge riu twina fund. Na kaundu kangi John ngirikia tondu riu marauga fund ino meka securitization na privatization mbeca icio cikuingira fund-ini na ni magwita nginya private investors moke ma invest mbeca he projects through that fund. Gakiuria atiriri no wina mutwe mwega as an investor uguka ku invest haria fund ithondeketwo nja ya watho tondu nie ndingioka na mbeca ciakwa bwana John na ukigura mugunda ni weka kindu gitagwo due diligence nigetha umenye atiriri mugunda uyu ndiragura ri ni wa mundu uyu na mugunda na magoti ni mathiete father makauga ona mundu angikorwo na title ri no agire wambe umenye kana title uyu amionire legally
tondu okwa amionire illegally ugure no worira uranyita so ona my investor ni maroraga ni mekaga due diligence makuga okay sawa hena fadi ino ya thondekwo fadi ino ni afuatire watho wa bururi ucio ndirathie ku invest tondu okwa ndiafuatire watho wa bururi ucio no ituo null and void ni igoti na investor ucio ni akatia hari handu itarenda uthio tatwirite Ruto versus them Ruto versus them gugaga uhoro uyu wa Singapore ni karata karathondekwo gaki ga 2027 yes bottom up it has failed tondu gutiri andu maumite bottom magathie up kaune ne kagwite by the way tondu twiragwo bottom up na haha ni tuga ni twa discuss tuga actually ona aria mari bottom ni mathie the few so ni ka narrative kagi kararehwo nigetha onekana no ahote ku ride on that narrative uria ekire in 2022 nigetha acoke gucagurwo no riu kindu kiria arariganirwo ni atiriri haha githurano gia 2027 ndagoka na promises aria metekiritio guka na promises ni aya aria matari matuika presidents acio ni metekiritio guka gutwira ithuĩ tukamwikira 1 2 3 1 2 3 yes no riu the incumbent agirire guka na scorecard atwire out of honorable Wanjigi araugire out of those 200 and something promises ni ndahingia ciothe kana ndahingia 50% kana 70% nyongerera itam jeki atia jihurie no riu ri yarona oka na scorecard there's not much to write home about ti maundu maingi ahotete gwika riu acariria tu narrative tungi nigetha onekana narrative yo nikota kumwika atia kumusukuma mbere na for me I think andu ni mohigite bwana John this time round digweciria narrative cio ni cigukua andu uria ciakuire andu last time tondu andu ni magwikara thina marore thutha mone twerirwo o uguo no uguo twahenirio no uguo turahenio na twahenio ri na tukimuingiria ri niki ahotire gutwikira those are the questions andu magukorwo makiuri no ni ndenda unjiri atiriri ha hari Kalonzo hari mundu gwitwo Rigathi hari aciangi urona muthako ucio tongeingira nate hari Matiang'i riu reke juge the united opposition as long as they are united mena chance nene muno tondu kwaria ma Kenyans ni anugu John economy ndirathie wega andu matire na bia Kenyans ni anugu na ni marenda alternative no ona makiendaga alternative no andu ni malanite from thirikari ino ya President William Ruto to promises peke yake andu ni marenda kuona something different so united opposition mahota ku remain united mena chance nene muno no nao matigakome tondu mundu gwitwo William Ruto hakinya ni uteti hakinya ni guthondeka narratives ucio ni professor wa narratives haya ndio aginya honorable his excellency Rigathi Gachagua kiuga hakinya ni narratives no aguthondekere ke narrative na githie muno so they need to stick together na pia mathondeke strategies jegana strategies cikuhota kumahe hinya mahote gutindikana na muthuri uyu ye siasa beu jithiri ukirikia tondu ru yatigara ndagika imwe beu jithi ukigwa ginya hindi yo muguthie kuria street ni nore wakirire mendaga okiai kana mendaga maragai kana no marona mutheru muno korono maheo kana matire bata ni bururi wagire honestly oko no athikiririe uria tugaga last time yes tugaga the youth of this country makiumira maugaga we are leaderless, we are partyless, we are tribeless. Yes. O matiare na fata wa maundu maya maingi ma gisiasa. Fata wao wari maundu ma thirikari matwarithio uria kwagiriire. Fata wao wari corruption ihuranwo nayo na gukorwo na accountability. Fata wao wari githomo gikorwo accessible, andu mone mawira, economy itu ikorwo igikura. So for them matiare na mundu in mind makiuga ati uyu niwe turenda o makiumira fara maugaga maundu mathondekwo. In fact oko thirikari ino ni ya mathikiriirie wega ne hote
ku implement maundu maria andu acio maugaga matingire na thina na thirikari ino. So for them it's not about a face, for them it's not about a personality, ni murutire mwega wa wira wa thirikari. Second komiriu na ni ndigwita ringi ni ndaigua ni ndigwita ringi. Yes. Second komitiri ha. Second komi ni jetekeria geithie andu agwitu Ruiru. Ndimere mwanake ogwetwo wa Kirikungu ni ararugama gite kia mubunge kou. Ni kurugama Ruiru? So kurugama gite kia mubunge kou tondu energy no ya youth ni turamienda bunge yo. Na wina hinya uria wendekaga? Ucio wa urauga ati ni fadi. Reu wina fadi ri tugire atiriri bwana Jo. Kana ni guthitura ria mbere nigetha ringi akuingirana. Ona ti guthitura uria turauga ni Yes. Ria tumirire farari he maundu maingi tugire matirathie na mbere wega na tukiuga tutirathikiririo ni andu. So tungiega kumira ithui enyewe tuingire kuria bunge tugutura tumagira fara no tungiongerera our numbers kuria bunge yuthie korwo na voices kuria bunge nitukuhota gutwarithia maundu maitu na mbere wega. Ni wega muno wakiri ni undu wa mathaa. Asante sana. Tuma na wakiri Kungu kuma kuria mwena wa Ruiru na ni njuyo na watonya thiini wa Facebook na nenda iria ingi ni ukumuona uyu ni mbeu njithi na ni umwe wa mbeu njithi. Ni ngwenda kuigua muno kana ni njuyo na ni ukwenda muno kuigua mugambo wa mbeu njithi. Riu uyu nake ni muhia wa Maina agituthomera mohoro na toria ngugikwirite ni ati muhia wa Maina ni aukinya handu aikurukie feda mohoro mathire. Akirikia guikurukia feda uguo mohoro ni mathira. Riu nawe jeterera we uinoro we turanyitanira nigetha ngwitire ciringi 100,000 wetereire nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5 koguo nuthu milioni yatigaria ta ndagika 50 riu na 4 kioe thimu yaku uhane tari kuhura urahura *236 *2 hash *236 *2 hash. Rumirira mutaratara wekira pini eterera riu nanie nigetha ujeterere gwitire ciringi 100,000 na nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5. Rushine atongoria kiama-ini kia ODM kwihura githuri magitia miario na ndagitari Ruto makiuga matikurutithania wira gutari wiguithanio. Aikaria Kiambu ni moritie thirikari ya gavana wa Matangi nyorothe motungata morigitani thibitari-ini cia muingi niguo gwithema na mugomo toria wiriga kuoya mieri 5 gigateithuranwo. Na ja bururi Ruto University kuria bururi-ini wa Sabia ni marurunganite magitetia thirikari ni kuingirira githomo kia iguru. Kuratekete mwana wapa ajathi muigire na magana meri maranjira ciana ni cianyitikana na kuna ngirithate ciurire no mbere ndinde na njira burwa ngirithate ndamatekira kunyitwo ndiretirwo ndahota gwita borithi na turahota gutwara ciana icio thiini thecirire yetu iriro 30,000 nicio yatuikire cia kwaga ire kuratuika ikugaragwo muthi tondu yari mbeca cia gikundi uguo indo citu twendagia na thina kuma tene tuturaga twiragirwo ni guthondekwo barabara ni turaga ikaga campaign barabara yo ni koretwo yo yenyewe irine thina hari ithui uguo mundu wa guku kuga ati no akaje bara ni ario ndiraigua guku ati ni egukanja bara iheanirwo award ahiti akaje twambe tuthii igoti-ini riu. Rushini rwega ithaa-ini riri ria thaa 3 ni ngatho ni gucagura mucii wa utugi no tana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri na njitagwo muhia wa Maina. Kiama kia mung'ethaniro kia ODM ni kianiriire ati ni giguikia kabiro thirito yakio na kiama kiria kirathana kia UDA
na kiria gitongoragio ni mugathe William Ruto. Muikariri gite wa ODM Governor Gladys Wanga aroiga nĩ nginyagia mendekithia mao mothe maiyũkio na maigĩrĩrwo metha-inĩ kũngĩkinyanĩra nĩ makanyita Ruto mbaru ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na nĩ ndũmĩrĩri ĩiyũkĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed akiuga nĩ nginyagia matigĩrĩre nĩ makagaĩrwo iturwa cia bata thirikari-inĩ nene yũkĩte mangĩkaiyũkio hotani. Maya marahanĩka rĩrĩ Ruto akoretwo akinyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga marambĩka mĩario ya ũrĩa makagayana thirikari yũkĩte mangĩkaiyũkia ũtorania. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro o gũkĩire gũtukire. Gĩũthi kĩa ithurano cia mwaka wa 2027 arĩ nĩkĩo gĩthiĩte na mbere na kwarĩrwo. Kĩama kĩa ODM na kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩaria na rwario rumwe gĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria no nginyagia makomba thirikari yũkĩte. Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani, lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community we must be consulted. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, rĩu akiuga no nginyagia ũritũ wao ũkonekana thirikari nĩ yũkĩte. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad base. Waluya wako na nini? Western iko na nini? Wanga agĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere no nginyagia maunanĩre njũng'wa na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maiguithanĩrie igai rĩao thirikari nĩ yũkĩte. Vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi mbele, kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed ũrĩa ugĩte wĩingĩ wao wa kura nĩguo ũkahũthĩka harĩ kwahũrĩrwo igai rĩao mwaka-inĩ wa 2027. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mahinda kwa mahinda akoretwo akĩranĩra wĩheani wake gũkarutithania wĩra na kĩama gĩkĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩndĩ maya mothe marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩnyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka hamwe na Rigathĩ wa Gachagua akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe kũrĩ bũrũri. Ĩndĩ muoroto wao mũnene kũiguithanĩria ũrĩa makagayana thirikari yũkĩte. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili yenu ni ya kufanya nini? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ mũnini cikĩtio ngono igĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya ciringi 30,000 mbeca baribari cia gĩkundi kĩmwe kĩa atumia itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũkũ rĩa mwena wa Mwea, na mbeca icio iracangithĩtio nĩ atumia magaciga marongoreirie kũgayana na magũranĩre mĩtu nĩguo marĩanĩre thigũkũ ya Christmas na famĩlĩ ciao. Ĩndĩ aciari a ciana icio cia mĩaka 11 na ũngĩ wa mĩaka 12 maraiga nĩ irahũrirwo bara na gũtigwo irĩ na nguraro njũru na macũngĩrĩro ona iracoka kũrekio nĩ borithi arĩa maramaikĩtie ngono Hawaii. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Aranjĩra ciana nĩ cianyitĩkana na ona ngiri 30 ciũrire. Twathi borithi no ithuĩ tũtĩmĩrwo bandũ bamwe twandĩkithie. Mwana ũmwe ndamĩire na mĩaka 12 ũkangĩrĩ kanini ka mĩaka 11 kana ndamĩire nĩ kamũrutwo ka thukuru wa Kĩũmbũ na mwana ũcio grade 4. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩũmbũ thĩinĩ wa location ĩno ya Kĩarũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na kũrĩa imwana igĩrĩ, kĩmwe kĩa mĩaka 11 na kĩu kĩngĩ kĩa mĩaka 12 marakorirwo magĩikio ngono thutha wa kũingĩra mũciĩ-inĩ kwa Jackson Mũcira na kũiya ciringi 30 irĩa
thibitarĩ ikorwo ikigayo nĩ gĩkundi gĩa atumia nĩgetha magakorwo makĩvuthĩra mĩtu ya ngano mũthenya wa thigũkũ. Ũyũ nĩ cibu wa location ya Kĩarũkũngũ nĩwe Henry Kariuki agĩtarĩria kũrathire nginyagia imwana ici iracoka gũtwarwo thĩinĩ wa police station ya Wang'ũrũ. Wĩna ciana ndahũre thimũ ũtukũ nĩ cianyitĩkana irakorwo ituĩkĩte cia kũingĩra mũciĩ-inĩ wa mũndũ na makwaruta mbeca na thimũ ndĩa matuĩkire kũnyitwo nĩ ndĩretirwo ndahota gwĩta borithi na tũrahota gũtwara ciana icio thĩinĩ. Mbeca iria gĩtwo irirwo 30,000 nĩcio iratuĩkire cia kwaga iria kũratuĩka ikũgayanagwo mũthĩ tondũ irarĩ mbeca cia gĩkundi cia ngurubu atumia matanyĩte mũthĩ mekũhota kuoya mbeca icio mathiĩ magũre mĩtu na nĩgetha magakorwo na thigũkũ njega ya aramithia. Rĩu nĩ kwahana ũguo tondũ nĩ ũkorwo arĩ hinya mũno kuona mbeca icio rĩngĩ ciana icio nĩ iraugire ũtukũ wega nĩ ciahotire kũingĩra nyũmba-inĩ iroya mbeca icio na nĩ maronwo nĩ twana twa mũciĩ ũcio nginya makiuma nĩ maretĩkĩrire mbere ya aciari ao na andũ a itũũra rĩu. Nĩ kũrakorwo gũkĩgĩa gĩcanjama kĩnene thĩinĩ wa police station ĩno ya Wang'ũrũ o vamwe na thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ rĩrĩa ene ciana ici nĩmo Wanja Mũnene vamwe na macio wa wĩra marugire ũrĩa arugĩte mũtumia wake nĩyĩtwo mbeca nĩwe Jackson Mũcĩra kũrĩrĩkania nĩ arakorwo akĩvũra ciana ici irakorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Aya nĩ mwana nyuma mwena ũyũ nĩ mũiye nikio waĩ nanga thire ta thibitarĩ tuma Wanja ya ngĩti ndiye katona ngari ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa ikũvũrĩtwo ciana itekũrĩaga twabeanĩirio nĩ cirebirwo nĩ kũrĩa twatiga borithi nja ya ngĩti mauma na ngari matwara ciana tũtoĩ kũrĩa maciĩtwara twarũmĩrĩra ngari twamĩra matonyie ciana matwĩra matĩratonyie ciana tũcionengereirio ciana irio twabeana twagĩcio tũgĩikara bau nja tweteretwo nĩcio. Nĩ wa mbũtũ ya borithi kwenda kwĩyeverania na gĩconoko gĩkĩ nĩ makorirwo makĩrekereria ciana icio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na makorwo makĩatha Jackson Mũcĩra akorwo akĩmenya ũrĩa ciana ici gũkorwo igĩthondekwo o vamwe na gũkorwo akĩrĩva ciringi 30 iria arĩ cia atumia. Ũndũ ũcio ũrekerika mũno tũrarigĩrwo nĩ kĩngĩtũma ciana icio ciume gĩcagi cikorwo kĩga distance kama kĩrĩa kilomita ng'ima na mamenye mũciĩ ũcio kwĩna mbeca na matinarigwo nĩ nginya kũrĩa mbeca irĩ. Ngĩribotwo na FM kuma thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Wambunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Aikari a Kiambu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya gavana Paul Kimani wa Matangi Nyorothe motungata ma ũrigitani na njĩra ĩgwete ũhoro-inĩ thutha wao kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo mwaka-inĩ ũyũ werekeire gũthira wa 2025 kumana na mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa woire mĩeri 5 ũngĩgateithũranwo nĩ mũgomo ũrĩa wacũngĩrĩire ciana 150 kũrwo nĩ mĩoyo yacio ona gũtuĩka thirikari ya Kiambu nĩ yacokire gũkana na gũteanĩria ũhoro ũcio. Mwandĩki Erwa Mwangi nĩ aramũrĩka motungata ma ũrigitani ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ cia Kiambu. Tarĩki 27 mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩguo mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu maigire mĩrothi magĩtetia rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra na ũhoro wa gũkorwo marĩhĩtwo mĩcara yao kwa ihinda kwaga kwambatĩrio ngathĩ gatagatĩ-inĩ ka mateta mangĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aingĩ ao gũthĩnĩka. Na thutha wa nuthu ya thikũ 14 iria maheanĩte gũthira gũtarĩ na macokio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩingĩra mũgomo-inĩ. We are here to demand that all those workers who have been removed from payrolls because they failed to respond to some purported show cause letters, which they were not even served they themselves, be reinstated immediately to show the cause why you are coming to work when you have not paid you. You know, it's also an offense to work when you have not been paid. Makaya mangĩ marĩa arigitani marĩ namo nĩ kũhahithio mahinda kwa mahinda nĩ andũ matakuruhaine na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia Kiambu, ũndũ ũrĩa mareganire naguo. I want to decry the toxic environment in Kiambu County whereby our workers are being denied salaries. They are being removed from the payroll without any notice and facing harassment from non-health workers. Thibitarĩ cia mũingĩ arĩ hamwe na thibitarĩ ya Kiambu arwaru maikorire makuĩte na ikundo thutha wa gũtiganĩrio wadi-inĩ matarĩ ang'etheri, aingĩ makĩheo rũtha mainũke mĩciĩ-inĩ matamũkĩrĩte ũrigitani. Maũndũ matirathiĩ wega gũkũ tondũ tũkoretwo
tugitiganirio ringi gutiriria ndawa cia ruo na ringi ugakorwo nginya uraheo discharge by force. Tondũ ndwaro thieta ndiatwarirwo ndiekirwo nginya cuma rĩu niĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno thibitarĩ ya Kiambu utagutekwo nyara ukahingĩrwo na ndũraturwo. Riboti ya ikuũ cia ciana makĩria ma 100 thibitarĩ-inĩ cia Kiambu kuma kũrĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU gĩakĩrĩria ndũgamo ĩno ĩndĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake ya o mwaka mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari yake agĩthinĩkania ndeto icio thutha wa riboti ya ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kuonania Kiambu yarĩ ĩmwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie ikuũ nini makĩria cia ciana. Running efficiently more than 123 medical facilities, Mr. Speaker. In the graph of performance in the ministry's website, they have shown up from the top downwards to the list of those that have childhood mortality. Mothekeda ikumini ati uiguano ni wacokire gukinyanĩrio mweri wa 10 mwaka ũyũ na arigitani magĩkorwo magicokereria mawĩra-inĩ mao. Constructed 6 new level 4 hospitals in Lari, Zogoto, Bibirioni, Githongori, Juja and Karori. In addition, we have built 28 new level 3 facilities strategically distributed across the county to bring essential services closer to the people. Ishesheni ya kwena Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Weru wa Mwangi. Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Muingi na atongoria kuria gicigo-inĩ mbunge gĩa Kandara Murang'a ni matetetie hathara ya guthuka gwa barabara cia matura magitongorio ni mũmbunge Chege wa Njuguna maraiga kuri na andu amwe makoretwo magikungia wara na kwenda tabarĩra iria ihetũkĩtio mwena ũcio ikanjwo na nĩ thĩna maraiga ũmagomagira ona thengia gĩcigo kĩu gũkorwo nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ũkũria wa makorobia marĩa Kenya yendagia nja ya bũrũri na nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joseph Wachira ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ja bũrũri rĩu arutwo bũrũri-inĩ wa Serbia nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa maraiga nĩ thirikari kuigirira githomo kia iguru ni mirurungano iranyitwo mbaru ni makiri mateteri ihoto cia muingi nao makiuga matigwitikira uteti kuigirio githomo-ini. Mirurungano iceceire tauni-ini ya Novi Pazar kuria namba nene ya ikari ni etikia dini ya Ithiramu a kiruka kia Bosnia. Gukinyagia riu urugamiriri wa university ya tauni iyo ni urikitie kuigata arutwo makiria ma 200 na maprofesa arutani makinya 30 magatigithio wira. Arurungani marahinyiriria amemba bodi ya university o matige wira nayo na gutafanio ithurano niguo kugie na uramati mweru. Riboti ya mirurungano ya arutwo bũrũri-inĩ wa Serbia nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo Muhea wa Maina. Inoro Rushine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Kĩeha gĩa kuona iheo nyingĩ cia ciana ikĩũrĩra thĩ na aingĩ makarika thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩkĩo gĩcũngĩrĩire Ephraim Wangarĩ kwambĩrĩria academy ya Nyeri All Stars na ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Nairutia. Kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũteithĩrĩria ciana ici o cirĩ nini
kumenya iheo ciao na niguo kuhota gukinyaniria kiroto kiao gia guthakaga mubira wa maguru. Thauri wa Mbogo necerete mwena uyu na akahariria riboti ino ya mwanya. Kiharu-ini giki ni kuo kioneki gia guthondeka taranda cia rucio augite gigikinyanira undu uria ukwambararia ritwa ria mucii wa Nairutia gatagati-ini ga thukuru ingi cia guthomithia uthaki wa kagi iria ciuikaine kunora athaki nguthi thiini wa thi. Kuona turi factory ya guthondeka iheo haha, mwana oka haha agakura na akaheo windu na akonio mwihoko wa dreams ciake na agathi kundu kunene muno. Nairutia ni ukorwo in the world map tondu talent iria twina cio guku ni gutuika exported outside. Ni kiroto kiambiririe mwaka wa 2015 thutha kuona ciana nyingi ona thengia gukorwo iri na talanta na iheo ikiurira thi ni undu wa kwaga mundu ungimanyita guoko. Thutha wa kuona kuria ndathomagira ni kwakoragwo na platform ta ici cia ciana na nginya ona ndi munini ndendaga muno gukorwo ati kuri haro ndingithaka mubira na njira njega twaguthaka tu nigetha ngorwo ngiachieve ambitions ciakwa ringi cia guthaka kuraihu na kubeta bado maisha makwa. No riu unfortunately guku gwitu sana ndo guku gwitu central as a whole gutikoragwo na platform ta ici ta tungirigithania na icigo ingi ta Nyanza na Western. Ta mwambĩrĩria wa Nyeri All Stars Academy augite ndangĩendia kuona nĩonete matunda ma wĩra wake kuona anake na airĩtu arĩa mahetũkĩire gũkũ nĩ mateithĩkĩte na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Ici twĩna kijana ũkoretwo ndĩreire haha kuma na age ya 7 aici na miaka 15 nĩ aratwĩkire wa kuoywo kũrĩa Kakamega County thĩinĩ wa Butere Boys ni cukuru imwe iria ikoragwo na platforms ta icio. Koguo ciana ici gukorwo wina cio haha ti undu muritu ciendaga tuka cieho na cikona example undu ucio raciira ikora ni possible. Na rĩrĩa mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere academy ĩno yaritũha Ephraim ehũraga njeki kũhĩtũkĩra biacara ingĩ ciake ta gĩthambĩrio gĩkĩ kĩa ngari mwena ũyũ. Mbagia ngari haha ukire ndona kire ndina kio ni no wendo na vision ndiramenya ciana ici ciina talent nene muno. Nini hau niho ndutaga sacrifice yakwa ngateithĩrĩria ciana ici tuindo tuturona haha. Nĩ ũndũ ũkenete ciana nyingĩ iria ciũkaga o mũthenya makiuga iroto cia gũthaka mũbira ikirie gũkinyanĩra. Kocha wangu tulichukua na mimi na yeye akanipeleka huko Butere Boys na nikakuwa successful, na ningetaka kuambia nitasoma na nicheze na role model wangu ni Mushiri acheza hiyo position yake. Tunaonaga hapa hivyo tunalala na tunasoma ni obedience, hard working na kupendana, na role model wangu ni Diana Anyango. Uteithia makĩria ũngĩoneka no ahote kwandandũra thukuru ũyũ na gũteithĩrĩria ciana makĩria. Tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Na muthia tumurike murugamo wa ligi nene ya Ngeretha EPL thutha wa maumĩrĩra ma ngucanio cia wikendi hĩtũku mbere ya muthi wa Christmas kũrĩ kĩrabu kĩa Aston Villa gĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra namba 3 kenda pointi 36 thutha wa ngucanio 17 hwaĩ-inĩ wa ira magĩtharĩkĩra na gũtandĩka kĩrabu kĩa Manchester United na bao 2-1 mũciĩ-inĩ wa Villa Park. United nao thutha wa igũtha rĩrĩ rĩu manyitĩrĩire namba 7 na pointi 26. Kamara for John McGinn, shielding it from Luke Shaw. McGinn moves left and curls it forward up towards Rodgers. Rodgers just couldn't quite bring it, but he does ever so well to keep it alive. Rodgers in from the left-hand side now. Morgan Rodgers, eyes up goal, guys! Oh, what a goal! Morgan Rodgers! Oh, he just keeps on doing it. No stopping him at all. Incredible. Did ever so well just to keep it alive. Moved infield. He had a glance towards goal, saw where Lamans was, and curls it into the corner. Kĩrabu kĩa Arsenal no kĩo gĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno na pointi 39 thutha wa ngucanio 17 kĩrũmĩrĩirwo haha kwa haha nĩ kĩrabu kĩa Manchester City kĩna pointi 2 thutha wa Arsenal, gũkũ Chelsea na Liverpool makĩnyitanĩra na pointi 29. Mĩthige kana Wolves no manyitĩrĩire mũting'oe wa ligi ĩno na pointi 2 tu. Burnley makĩrũgamĩra namba 19 na pointi 11, gũkũ West Ham kana The Hammers marĩ na pointi 13. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Tufa wa mathako na Noro FM.
Mũhotani rĩu nderetha. Nĩwe ũyũ wa 100,000 Chris yake ikorwo ikiagira. Chris yake ikorwo ikiagira. Hello. Habari yako? Nzuri. Mimi naitwa Muswe kutoka Inoro. Nataka Shadrack Kiniti. Naitwa Muswe kutoka Inoro. Nataka Shadrack Kiniti. Shadrack. Shadrack Kiniti. Ama hiyo si namba yake? Wisia ni ndahura namba na njira njeru reke hũre rĩngĩ. Kende mirore ndigakorwo ni ndahĩtia tondũ nĩ mahĩtia manene mũno. Yes. Complete the call as dialed. Hello. Shadrack. Yes. We mwega? Wabia. Oh, niye njĩtagwo Muswe kuma kwa Inoro. Wĩtagwo Shadrack Kiniti. Shadrack Kiniti. Kiniti ndiĩ ngarĩigua ĩ. Karĩ rĩa bũrũri ũrĩkũ rĩu? Nĩ rĩa bũrũri waku? Ya Kenya. Mwena ũrĩkũ? Laikipia. Laikipia? Kiniti nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kweli? Rĩa Mũgĩkũyũ. Au kwanyu nĩ Laikipia tondũ Laikipia nĩ ta ndĩmĩũĩ. Laikipia ndĩmĩũĩ mũno. Kwanyu nĩ Laikipia Kiniti. Laikipia Thofiri. Thofiri nĩ ndĩmĩũĩ. Ona kwa mwarimũ MC nĩ mũĩ? Ndĩmũĩ. Koguo hau wanyu nĩ area ya Thofiri taũni? Tumagĩra Thofiri taũni. Mũndũ wĩtagwo Shadi. Yonake ndĩmũĩ. Koguo we nũ rĩu? Ona mũndũ wĩtagwo Zakari, mũndũ wokĩte mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmaga makorobia? Niĩ nĩmaga makorobia. Nĩmaga makorobia. Zakari arĩmaga kĩwe? Arĩmaga fashion, wokĩte mũgambo wa mũrĩmi kuo. Rĩu we ũrĩmaga makorobia? Hello? Ũrĩmagĩra kũ area ĩrĩkũ oro ĩyo ya hau? Yo hau. Wokĩte ha Zakari. Ona nĩ ndĩraharirikana no hatigũkĩũrio rĩu rĩ nĩ ndakena mũno ũngĩkorwo hanyu nĩ hau Thofiri. Ingĩũka Thofiri rĩ ngũthiĩ nakũ nĩgetha njũke hanyu tondũ ta rĩu ha Shadi nĩ harĩa kona-inĩ. Haku nĩ ha? Agwa nĩ gũthiĩ na Wangwaci. Nĩ ngĩthiĩ na Wangwaci? Wangwaci nĩ haraihu nginye ha? Andũ etagwo Kĩriko.
Kiriko no karema ka geta karema kahiti ni uko karema kahiti how we ni bayako muthuri we ogeragia kurima makorofia hau mutungatiri ni ukumumenya nde boe maina kundu ogite ginya kwa maina riu hanyu ni area riu ingitua guka gwaku ngoria kwao ngoria gwa Shaki Shaki riu ni weka wega o changamukire thaa cigana ai tende umaku thaa cigana oguo Shaki igwa kuma thina caraini ni wega Shaki na ri koroma wakiria nuthu milioni no wakiria 500,000 sorry waria 100,000 sorry no ri watigaria hanini na ri nuthu milioni riu wina 100,000 ona ire thimu-ini no ciorake na ni mutumia ga ni ciana mutumia ta munengere nigetha nani ndimwitiria kindu Hello? Hello? We mwega? Niko wega? We niwe mutumia wa Shaki? Ni mutumia wake. Na witagwo atia? Chitagwo Paul ni wa Sadiraka. Na riu tonga hindo changamukiaga na riu no aigua ni ndamwitira 100,000. Ni ndamwitira 100,000 cia thiguku ukwenda gwikire atia tondu riu ena cio riu tondu ni kuri makuri ari magari ni jeni akuongerera urimi ni cia thiguku icio tanginya tukirie ni hau ni hega kimucokerie ni twakena na murathimo sawa sawa mundu gwitwo Shaki riu tondu ciatigara ndagika 25 ri nducokie kingi kimwe ndwahota gwikora ningi ni ndagwitira nuthu milioni nigucokia sawa na ungeithirie wona mwarimu mugeithie muno ngumugeithia sawa sawa kingithia andu othe Laikipia ni wega muno ona Shadi ungimuona ri ne mugeithie muno ngumugeithia sawa sawa thank you muno ke murathime yes nireke njuge ndi mundu wi munyaka muno tondu ndigwiciria hari handu itoi thiine wa Kenya na hari handu itoi mundu tondu nduraga miaka 20 njuraga matura-ini matiganite ucio ni wa kuria thufiri iri Laikipia kuria thiine biu netagwo Shadi ari hakuhi na karima kahiti riu hau hari karima kahiti ugithi karima kahiti ni hetuka karima kangigetagwo karima ka metha ni kuo mutongoria wa Laikipia etagwo Laikipia Masai aikaraga riu nigetha eroragire kuu guothe ni kuo mutongoria ucio aikaraga na hau karima-ini kau hari mundu wanjiraga ati hindria tene biu gwakoragwo na iundu ati mundu anga ni aritirio hari kaundu ndaiguaga ndiamenyire wega no reke tukiuge uguo riu uranjigua wiha reke tumenyane na inoro tondu ciatigara ndagika 23 23 minutes jetanire nuthu milioni 23 minutes jetanire nuthu milioni riu kioe thimu yaku twambe tumenyane star 236 star 2 hash ohana tari kuurora hura star 236 star 2 hash no igwire mundu wa mbere riu ucio makare makahiti Laikipia ndukamakiona andu magwitaga atia by the way kana kwanyu niku ucio ngi nake oimbire kuria Nyeri itura ritagwo Gaisa Mwenge kuria Nyeri nake oyo auma kare makahiti kuria Laikipia ni uraiguite hari ndireteire mutumia omwe kuma kuria Nyamamithi na Ikuru ndukamake wiku fatani ukorwo munyakane waku na ni ui inoro na no turenda kumenya inoro tuya-ini atia hau niho ndiragikwira ucokie kiuria kia mbere ucoke uingire waingira hau ni ugukorwo ukirengwo ciringi 100 uingire thiine wa draw umuthi ni nuthu milioni rucio ni milioni 1 oke ni milioni 1 ni undu wa Christmas riu tari uri okuhutia milioni madakuigua wega muno Christmas ino riu ndagika 22 star 236
star 2 hash star 236 star 2 hash dagika ni 22 Mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Shera dukaini cito cia Naivas njeru mwena wa Tatu City, Gashie, Our Mall Magadi na Naivas Mihango ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Tupange ushinde na View sasa. Tupange ushinde na Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Na wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Leo nĩ ngwĩraga maũndũ marĩa mega no ndĩkwĩraga tondũ ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ karũgendo, ũtware bamĩrĩ yaku nĩgetha nayo bamĩrĩ yaku ĩikare ta bamĩrĩ iria ingĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka ũguo rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ uge ndĩrenda gũthiĩ Mombatha, ũgĩkinya Mombatha ũkore kwĩna jamu, ũgĩkinya kũu ningĩ ona ndũramenya nĩ nakũ. Ndũbangĩrwo rũgendo nĩ andũ arĩa moĩ ũrĩa gũthiaga, andũ mena ũgĩ na andũ mena timũ itiganĩte kũndũ gũtiganĩte na kũndũ kũingĩ, na andũ aya nĩo metagwo View Travel. View Travel nĩo mabangaga ng'endo ta ici, na onokorwo nĩ nja wa bũrũri kana nĩ gũkũ bũrũri-inĩ, View Travel meho nĩ ũndũ waku. Namba ya View Travel nĩ 0703254254 0703254254. Ũndũ ũngĩ mwega ngakwĩra ta rĩu nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, no ũkorwo ũkĩgũra indo supermarket ũrĩ oro mũciĩ, tondũ rĩu ũthiĩ ũkorane na jamu cia supermarket ũcoke ũreherwo o haku mũciĩ, mũno makĩria we wĩ gũkũ mwena wa Nairobi.
no guthie haria hari Citizen Duka, app ya Citizen Duka, citizenduka.com, waigira hau kana me download haria ha app ya Viusasa ni kumikora hau kana uthie haria citizenduka.com na ukorwo kigura indo, wagura indo ri ukauga ndĩrenda mutu muthemba muna ukariha, wariha ciothe warikia kuriha na njira nguhi ni ciringi 200 guku Nairobi ureherwo nginya haku mucii. Umuthi ni mweri cigana 22 ni 22 na riu kuri 22 wahota gukorwo wi handu haceke muno hana ho ngagikwira atiriri wi muruti wa wira wa thirikari kwina My Mob Civil Servant Emergency Loan. Oya thimu yaku hinye *531# urumirire mitaratara na ni ukorwo kiheo ngombo ukariha mweri uyu uroka, na ni undu waku we urenda ukorwo kiururanga kana ukienda ngari igukua indi ngari nene umikombore. Ici ni iria cietagwo Wingo. Download app ino ya Wingo haria Play Store kana App Store, macio mangi ukorwo kiona maundu mega. Riu rwimbo ruru ni rwimbo ruronania ati Ngai ndakoragwo kanitha-ini. Ndarauga gutire Ngai muini, arauga Ngai ndakoragwo kanitha-ini, na muno makiria ni turonire maundu makihanika nginya kanitha-ini imwe kwana korwo na bara. Ngai ari thiini wa ngoro yaku. Muini uyu ni ndiraigua inite wega muno, na ndio niki ndiraigua kiina ta mundu gwitwo Muigai wa Njoroge Kaundu. Ngai ndakoragwo kanitha-ini, akauga kanitha ti kuo kwina Ngai. Rugigithie na mbere ciatigara ndagika 15 15 minutes nigetha njitire mundu mwe ciringi nuthu milioni. No kumenyana na inoro inoro atia. Haya, oya thimu yaku hau niho guthie haria hari *236 *2 hash *236 *2#. Thutha wa ndagika 15 bururi wothe ukiguaga nie riu hau hangi ni nio gutigira wacokia ciuria nginya haria urikira pini. Tariu by the way ndonoro ro gucoketie giki ni agwire ndono wahota na mbia. Guys on the track. Nderia itoe Ngai, nderia itamenyete Ngai, ida kanitha tene uya ndo itoeke siria ne kwakwe Ngai, kedia menya ate ndari tuo iyo yate tikwakorago kanitha ne biashara siendo kiumbe kanitha gutire Ngai. Urenda kuona Ngai, urenda kumenya Ngai, weruta kumenyerera mathani make koguo ni kuona Ngai. Mahoya matarathira, ndahoya ngenda gukua, ndarĩra ngaitemira tene kuhoya kĩrĩciria nĩ kuona Ngai. Ndiamenyaga ndangĩoneka, ndioya tĩo njĩra, wenda kuona Ngai ndaigua mathani make kanitha gũtirĩ Ngai. Nima rwimbo ruru ati wenda kuona Ngai igua mathani make. Ta igua o ringi weruta kumenyerera mathani make koguo ni kuona Ngai. By the way, we ni umenyagirira mathani ma Ngai. O ni mundu urainire rwimbo in a very daring way ya kuga reke ngoro citu ikorwo nicio irona Ngai. Tondu twauga kanitha-ini niho Ngai ari ni tukugwa, ngoro yaku ikoragwo ihana atia. Nguririkana hindi Archbishop wa kanitha wa ACK witagwo Ole Sapit oka kuhingura kanitha uria ngoragwo wa ACK of Arimathea, na mundu wothe uthoma kanitha ucio ni ndamugeithia ACK of Arimathea. Ndaiguire akiuga atiriri, kanitha uyu wanyu ni muthaka muno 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 na mwega muno, no kuri andu angi matahoyagira kanitha-ini uyu na kanitha-ini yohana toyu na no maiguagwo ni Ngai.
koguo akiuga Ngai ndari kanitha-ini, Ngai ari uria tugwika, Ngai ari ngoro citu. Rwimbo rwega muno nawe wenda kuona Chris riu njega wenda 500,000 ni thutha wa ndagika 13. Oya thimu yaku hane tari kuhura urahura uhinye *236*2# cokia ciuria wetere ndagika 12 gutire Ngai no ciorenda kuona Ngai no urenda kumenya Ngai wirute kumenyerera mathani make koguo ni kuona Ngai mahoya matarathira mahoya ngenda gukua barira wakaitaimira tene kuhoya ngĩciria nĩ kuona Ngai ndiamenyaga ndangĩoneka ndioya tĩo njĩra wenda kuona Ngai ndaigua mathani make kanitha gũtirĩ Ngai no ũcio ũrenda kuona Ngai no ũrenda kũmenya Ngai wirute kumenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai kanitha nĩ biacara kanitha nĩ gĩthĩnjĩro tatiwĩiguithanie na kĩgongona andũ thereme ũgathira kanitha nũteithĩkaga kanitha nũgunĩkaga ithe ti mũtungatĩri na mũka wake kanitha gũtirĩ Ngai no ũcio ũrenda kuona Ngai urenda kumenya Ngai wirute kumenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai riba shanda riba buna ribobona riba shanda nĩcio thiomiria ithiomago tũkĩhĩngĩcwo igate ũrute kena igate morobe ateneng'ani orakorea ukamenithanio na rata na andũ anyu na mũkoranwo na Ngai no ũcio ũrenda kuona Ngai no ũrenda kũmenya Ngai wirute kumenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai merĩgĩte kwĩra mũkũrinũ wĩho atĩ caitani akurinde rĩu gũtirĩ ũndũ atonete Ngai maiga ndirĩ na Ngai atene ndamũtigire nĩngurunga cia tũnyoni nĩndehereire niĩ na Ngai tũrĩ ũndũ rĩu bataga mathani ĩno magĩrĩra kĩrĩra na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho rĩu nĩnyonete Ngai no ũcio ũrenda kuona Ngai no ũrenda kũmenya Ngai wirute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai no ũcio ũrenda kuona Ngai no ũrenda kũmenya Ngai wirute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai Horizon Records.
Yes, nima wirute kumenyerera mathani ma Ngai na weka uguo ni ukuona Ngai. Muthuri wetagwo Ng'ang'a wa Kabari ni muthuri ngienda kuona na maitho tondu ucio ni muthuri urakinya handu akona kuringana na uria onete Ngai ndangionekana ati ni gukorwo ni twathi kanitha-ini no ni kanitha tungirumirira mathani make. Rwimbo rwega muno kanitha tikuo gutiri Ngai. Riu ciatigara ndagika 8 nigetha mundu mwe amukire Chris. Umenya Chris riu yatigaria thiko 3. Umuthi ni Monday gwitanira nuthu milioni thutha wa ndagika 8. Rucio ni Tuesday ni ciringi milioni 1. Wednesday milioni 1. Riu uhoro wa Thursday Kenya bendige gukwira tondu ucio ugakorwo uri uhoro wa mwanya na tondu hena ndagika ri hindu hata gukorwo ukiuga ati riu ni hindi wamenyana na Inoro ucokie kiuria kimwe no korwo kiamukira kindu mahinda-ini maya. Ndenda gutuma thiini wa thimu yaku ta hari uhuragira uthii hari star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Andu aria mainite nyimbo ngurani nio marangenia muno tondu tari uyu tathikiriria ruru witagwo Ngai Mutheri. Ene Ngai Mutheri agakoro niwe tu wa guthamakira. Ruru inetwo ni mundu witagwo James Sir James na mundu witagwo Regina wa Aganiwe. Ngai Mutheri nirugenagia muno na rukirika riu nyambejete muhotani kana mundu uria kwamukira Chris ogwa kuma handu hakuhita riu angihitie umeke ya Buma kana guku Nairobi ona ni nguthie turie Chris nake ni wega muno muiruri wako muthai uranjira ati rwimbo taru rukinyire mundu witagwo atendo na muiruri wako muthai. Yes, rukinyire mundu witagwo nyina wa Mwaura wa Pefa ari Kirere handu hetagwo Miguini ondu mwe na nyina wa Kevin wa Kamukunji ni makinyire ono rwimbo ruru rwetagwo kanitha gutiri Ngai na ni njuge ruru rukinyire mundu witagwo Matharau ari hari agatura nayo gatura iri kundu gwitagwo Gatanga. Na by the way, na hari muthuri ungi murata wakwa we hau na ni akoretwo akinyihia miario muno na dio nete hagithiri akinyihia miario etagwo Gitau. Bwana Gitau akoragwo haria mwingi no riu ni akoretwo muno mwena ya Ndunyu Sege na akinyirwo ni ruru. Ngai Mutheri ni undu wi utaramenya ni star 236 star 2 hash. Okay, gua Ngai Mutheri. Agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo ara wa muruwirire utonga wa mweire gunyitanira nake njuge Ngai Mutheri arora kuria nyumite ona Ngai Mutheri arora aria nginyite ona Ngai Mutheri ona kuria ndirathie no Ngai Mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai Mutheri andalaita manathondekwo na kunjokerera no Ngai ndariareka magacere wira-ini murui bala mwega nowe heterotha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai Mutheri ndarora aria nginyite ngona Ngai Mutheri ona kuria ndirathie no Ngai Mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai Mutheri.
ndatonya rokadia ngoro ndatonya kerinĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na cugohoreru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri waiguo guo kamenya nĩ mahatarĩ nganja nĩ Ngai mũtheri rwĩmbo rwega mũno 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 rĩu tũrĩkie na rũrũ ngĩtaga mũhotani Hello? Hello? Habari yako? Nzuri sana. Nataka kuongea na Assumpta Munio. Speaking, naongea na yeye. Unaongea na mimi naitwa Moso kutoka radio ya Inoro. Okay. Niate Assumpta. Mwagafio. Assumpta weku? Niko Westlands lakini nimetoka Kajiado. Uko Westlands? Ni kazi unafanya huko? Ninafanya kazi. Wapi huko? Westlands Riverside Drive. Na kwenu ni Kajiado? Kwetu ni Kajiado. Kajiado wapi? Kajiado mahali kunaitwa Goroi. Goroi? Sasa Assumpta. Niwe Gikuyu? No, sio. Ndio tunajifunza kidogo kidogo. Unaikuwa tori mbeũ ici njĩthĩ. Anashati mno. Mimi ni millennial. Ni millennial Assumpta uliingia kwa Changamkia saa ngapi? Niliingia kwa Changamkia saa 2:30. Saa hii nakuitia 500,000. Oh my goodness. Yeah. Nimefanya kazi. Nimeiweka kwa simu yako 500,000. Asante sana. Assumpta, unasema uvuge kazi. Unafanya kazi wapi? Ninafanya Westlands. Mimi ni accountant. Wewe ni accountant? Ulisomea university gani ama college gani? Nilisomea KCA University. KCA University? Ukafanya CPAs? Nikafanya CPA. Na usikiki kama ulimaliza kitabu?
Nilimaliza mwaka wa 2021. 2021? Yes. Sasa ma college mate walikuwa wanakuita nani? Walikuwa wananiita Nasipai. Nasipai? Assumpta wewe ni Masai? Masai na Kikuyu. Assumpta Nasipai Munio. Yes. Asante sana wewe. Ni wewe umepata 500,000. Na sababu ni ya Krisi. Yes. Nikitoka hapa na kuja Westlands. Yes. Lazima tukule na wewe Krisi sahi. Asante na shukuru. You're most welcome. Hivyo nakuja na hata pesa iko kwa simu yako. Asante sana. Nakuja nitaambia wa Kenya Nasipai ni nani. Ni haina shida. Haya, nikikufurashia na simu unitumie pini ya hapo nikuje. Haya, nitakutumia. Asante sana. Asante sana pia wewe. Kwero cha Jeff. Good morning. Morning to you. Okuwata dukire hoega. Mufira ni ukana ko. Ugikorwo riu ni wewe ithaa riri. Woga ko mothe ni kamode. Kamode ndaguka. Acha kamode ndaguka. Mwaka mweru. Mwaka mweru. Gukorwo ndi guku ndi oika. Riu uraringa kuma riu nginya thiko iria igugiuka. Tukorwo tuyo nawe ni ndire kurutaga riu. Na maundu mahana atia na kuja. Na gukunja ndona kwina maundu maingi muno, kwina mihango maingi muno. Andu ni maradona makihanga makigira ma supermarket-ini makigira malls-ini. Yes. Angime ngari-ini. Aria nini atigaru guku tondu andu aingi ndire ni mainukite. Arani ni megukuri ndagerera hira ya Runda thiini ni ndamiona oguo nginya hare hegwitwo Rwaka asa UN hare Canadian Embassy baruki oguo kugutiri jam ona hanini gutiri ku ndandu marone kana magithima undu-ini mao ona gutukaru andu aria maikara Nairobi mewira nginya ara gude cia mahingite riu tutindike wega muno na hari undu mwe gwenda umere riu nukuona kuma waingira mundu uria guchangamkira Chris kuma ndagika ino no uria gutigira no cio ngi rucio mahinda-ini macio mothe ni milioni mundu uria gukorwo akinyite nginya rucio thaa 4 ni milioni nawe na 10 no ucio akiri mbere muno tondu maigua 14 wa hatuka hare ha milioni na no kungirigana uria maroka ri ni tuthia uguo tukiongagirira ta imagine tungihe mundu wa guthiririka 50 no aigue wega muno tungimuhe igana nienda madamu ndamwitira ni mu Maathai ndamuigua ni hari mundu ngigwiteire njambe ngi nawe ya kuma kuria thufiri hari akari makahiti na hari ngigwiteire wa kuma kuria Gaice Mwenge Gaice Mwenge ni nako Gaice Mwenge ni Nyeri tauni Nyeri tauni etagwo Gaice Mwenge hari mundu gatura no ndi ndakona no anjirie kwao ni Gaice Mwenge no riu uiguite ni Gaice Mwenge nawe no by the way ni ngatiga ndathi Gaice Mwenge orari kwenda wathi ukangua tuthie tuone Gaice Mwenge riu ni ndagikena muno tondu niwe wi haha reke tutindike na ithwi no turingire iria cio tondu ni njui wethaga iria cio ri mothe ni iria cio tondu kaingi tutigirigite wega riu nyamu cia kururumura tani ndicirigite tondu riu nyonaga mambagire na kigoco na ni mahete uria program ikoragwo ri ni kigoco riu kuma 10 nginya 11 riu kuma 11 to 12 guthi uguo ni iria ngwiraga cia muthungutho kuhura ono ngehota rurwa Ngai mutheri no uruike ati sawa Inoro Rushine. Rushine rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 4 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana. Maya ni mohoro na njira nguhi. Mubunge wa Moro Kuria wa Kimani ni ateteire tabarira ya thirikari ya kwaramia barabara nene ya kuma Rironi kuria mwena wa Limuru Kiambu gutwikania nginyagia kuria mwena wa Mau Summit county ya Naikuru. Kuria roiga hari bata wa gukinyanirio gwa tabarira yo ni kwiyonanitie wega
kumana na muhatikano wa ngari uria uragumira athii makierekera kuria mwena wa Naikuru na Eldoret makiria mahinda-ini maya ma mambura ma Christmas. Aheanite ndumiriri ino riria atongoria mung'ethaniro makoretwo magitetia mugathe William Ruto makiuga mwako wa barabara ĩyo no wahotomire ona thutha wa kumiruguria mweri-ini muthiru. No Ruto araiga uyu niguo mwaka wa muthia huthiria barabara ĩyo ya Nairobi guthii kuria Naikuru mekuhatikana, akiranira ni gukorwo irikite mwaka wa 2027 gukinyagia mweri-ini wa gatandatu. Barabara ĩyo ni uraihu wa kilomita 170 na itareirwo kuhuthira ciringi bilioni 200 igiakwo ni kambuni ya China ya CRBC. Ugiuka muciĩ Christmas na arĩa ciana ciaku moikaraga Nairobi na kũrĩa kũngĩ mararaga barabara ĩno ya kuma Lilongwe gũka Mausami ni makanya mahehu mũnene nĩtũraugire ĩno Christmas nĩyo ya mũico andũ kũrara bara tũkinya Christmas ĩno ĩngĩ barabara ĩyo yaremetio bara ĩnya mwena ũyũ na ĩnya mwena ũyũ macio nĩ maendeleo kwa kumendelea tunaona na idu ni ihinda ritũ rĩa kũreherwo maendeleo mwena ũrĩkũ na maendeleo mako kwa mwena ũyũ barabara itũ ya kuma Lilongwe nginya Mausami ĩthondekwo nĩguo ciana citũ ciũka Christmas na tũgĩthiĩ Nairobi gwĩka maũndũ marĩa mangĩ tũgathiaga nywe hau nĩ gagatie Muingi na atongoria kuria mwena wa Kandara muhuro wa Murang'a ni matetetie hathara ya guthuka gwa barabara ngurani cia gicigo kiu magitongorio ni mũmbunge Chege wa Njuguna. Maraiga kuria andu amwe makoretwo makiingirira kuria thirikari-ini makugetie wara na kwenda tabarĩra iria ihetukitio gukinyanerio mwena ucio ikanjwo ni thina maraiga uragumira kana uramagumira thengia ya Kandara gukorwo nikuo gukuragio makorobia maingi biũ hari gicunjĩ kia 30 kia matunda maria Kenya yendagia nja ya bũrũri. Mwandĩki witũ Joseph Wachira ni aratariria imwe ya bara cia bata gũkũ Kandara ĩrĩa gĩtugĩ kia bata thĩinĩ wa ũkũria ni ya kilomita 15 kuma orphanage taũni-inĩ ya Kandara kũhĩtũkĩra Kĩirĩ, Gakũi, Karĩma, Mwaro nginya Gatitũ. Tũrĩ arĩmi taruni ndĩ mũrĩmi wa makorobia, ndĩ mũrĩmi wa indo ici ingĩ cia horticulture na twarĩma na nĩ mũrĩmĩre mũndũ arĩmaga rĩrĩa kwĩ mbura yacoka yoira barabara ĩkarehe thĩna. Rĩu ũguo indo citũ twendagia na thĩna kuma tene tũtũraga twĩragĩrwo nĩ gũthondekwo na barabara ĩno ĩtũraga ĩkaga campaign. Barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo yo yenyewe ĩrĩ thĩna harĩ ithuĩ nĩ ũrĩa koretwo na marima na mĩtangĩko mĩingĩ gwa gũthũkanga kwa nduthi. Bara ĩno hamwe na ikereka rĩa kerĩ rĩa kuma Gatitũ nginya Makenji, Gakũi gũthiĩ Mũkoe, Nduka Ngũrũ nginya Karĩti nĩ imwe cia iria mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna arauga akinyĩrĩre kuma gwĩ thirikari. Ĩndĩ rĩu agĩcakaya kĩrĩa arauga nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ kwaya gũkorwo na njama ya kwaga gũciĩkinyanĩria hihi kumana na mwena wa gĩũteti ũrĩa arĩ. Rĩu akĩmarutĩra mũkana. Niĩ nĩ patron wa Kĩra na nĩ niĩ njuga bara cia Kandara kũrĩa cigũthiĩ gwakwo na kũrĩa ciĩkũgera. Nĩ tũraiguithania ũguo mũndũ wa gũkũ kuga atĩ no akanje bara nĩ arĩo ndĩraigua gũkũ atĩ nĩ egũkanja bara ĩheanĩirwo award ahĩtie akanje twambe tũthiĩ igoti-inĩ rĩu. Icio kilomita 15 niĩ ndathire ngĩhang'a ndĩrona nginya nĩ tũraheirwo kĩndũ gĩtagwo award nĩyo ĩheanagwo nĩgetha bara yambĩrĩrie na budget-inĩ ngĩkĩra mbeca cia mũigana wa milioni 368. Rĩu Chege hamwe na aikari aya makĩhoka waki ũcio ũkwanjia o ta ũrĩa gwatarĩrĩirwo. Gwĩkĩrwo rami barabara ĩno nĩguo korwo nĩ mĩgũnda itũ nĩ kũgĩa na mbeca njega, biacara citũ nĩ ikwagĩra, atumia itũ hĩndĩ ĩrĩa maragĩaga na thĩna wa kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu arutwo a university bũrũri-inĩ wa Serbia nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ thirikari kũingĩrĩra gĩthomo kĩa igũrũ. Nĩ mĩrũrũngano ĩranyitwo mbaru nĩ makiri mateteria ihoto cia mũingĩ arĩa nao maraiga matigwĩtĩkĩrio ũteti kũingĩrio gĩthomo-inĩ. Mĩrũrũngano yececeire taũni-inĩ ya Novi Pazar kũrĩa namba nene ya aikari nĩ etĩkia ndini ya Gĩithĩramu. Kĩruka kĩa Bosnia gũkinyagĩrwo arũgamĩrĩri a university ya taũni ĩyo nĩ maingatĩte arutwo matanyihĩire 200 arĩa mararũrũngana na maprofesa arutani mahinga 30 nao magatigithio wĩra. Arũrũngani acio marahinyĩrĩria amemba bodi ya university ĩyo matige wĩra na gũtabanio ithurano cia nayo nĩguo kũgĩe na ũramati mwerũ.
Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma